Andũ arĩa matũhunjagĩria ĩ, namba nene nĩ a iria-inĩ. Iria-inĩ. Na maheagwo ndũmĩrĩri ĩno, thiĩi mũhunjie ũira. Mũndũ akĩhunjia ũira no ũmũkũrane. Ũira nĩ ta atĩa? Nĩyo ĩyo watho na ũira. Nĩngũgũtarĩria. Okay. Ĩĩ, ũira nĩ ta rĩrĩ, reke ngwĩre. Ũira nĩ ta kwĩra andũ mendane, no ndũrera andũ nũ na ũbatiĩ kwendana. Kiugo nũ na ũbatiĩ kwendana ĩ nĩ watho, no ũira ũroiga mwendane. Nĩ twanyitana? Ũira ugaga endanai, no watho nĩguo kũheaga direction ũrenda ũ. Koguo twahunjĩrio ũira mũtheri nĩ andũ a iria-inĩ, nĩ ũgũkora kwĩna ngĩ na no wendo. Oh. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga? Ĩ. No watho nĩguo ũrakwĩra. Ĩ, nĩkĩ nĩkĩ? Yeah. Watho nĩguo ũrakwĩra ũrĩ ũkwenda ũ. O ĩ, tondũ nĩ ũkoraga ciendana, ona he mũndũ ndonire akiuga ha, "We are gays for Christ and Christ is Exactly. love." Exactly. Ĩhĩ. Ĩyo nĩ Illuminati. Nyita wega. Nĩ kũhithanio kũhithanĩtio. 99% ya hunjia nĩ mĩitũ. Okay. Na nĩ ngũkuonia na njĩra ĩrĩkũ ũbatiĩ kũnyitithania watho na ũira, ti ũira mũtheri. Rĩu mũtaratara ũrĩa maheagwo kũrĩa nĩ ũguo, nĩgetha moke matũkoroge. Oh. Ũĩragwo Kũrĩa ũke iria-inĩ. Ĩĩ, ũke ũheane ũira mũtheri, na ũngĩ akĩgerwo ũke aheane watho mũtheri. No andũ a watho ti aingĩ. Tondũ woka kũheana ũhoro wa watho ũgakorwo ũgĩtetera watho, no gwĩ kũndũ ũrachunja. Ndigaranyita. No ũhoro wĩgiĩ ũira nĩ aingĩ, na nĩo maigĩte makanitha manene manene gũkũ. Amũkĩra ngeithi mũrori wa Simon K Official Page kũrĩa guothe akorwo ũgĩtũrera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia bũrũri. Njĩtagwo Fred Kahũra, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Wa mbere nĩ nyambe ngũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgũra mĩgũnda gũkũ kwa Golden Dreams Land and Properties Limited, na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na gũtwĩhokera mbeca ciaku. Ndĩramenya andũ aingĩ manekora hatĩka-inĩ ya gũkorwo atĩ nĩ makorwo magĩkungio mbeca ciao na magacoka magakorwo nĩ mathĩna marĩa nginya ũmũthĩ ũyũ matũragia ironda thĩinĩ wa ngoro ciao, thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ona thĩinĩ wa mĩciĩ. Andũ aingĩ ũkaigua nginya mationanaga na arĩa hihi manamatũma. Koguo nĩ ngatho ngũgũcokeria we wanagũra kana ũthiĩte na mbere na kũgũra, kana we ugĩte nĩ ũkũgũra hamwe na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tukoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru, Bidii House ngoroba ya gatatũ, ũngĩenda gũgĩtũcerera. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũgũnda wa Joy Gardens Masinga ũrĩa tũrarugũrĩirie o thĩinĩ wa page ĩno ya Simon K, ngwĩre atĩ nĩ ũrĩ oho na nĩ ũthiĩte wega, na nĩ mũgũnda tũrendia ciringi 230,000 kũrĩ we mũgũri wa cash, na ciringi 250,000 kũrĩ mũgũri wa o kahora o kahora. Koguo ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ waruta ciringi 100,000, twagwĩtĩkĩria icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Koguo nĩ kuga o mweri ũrĩha 25,000, o mweri ũrĩha 25,000, o mweri ũrĩha 25,000, na gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũgũkorwo ũkĩongerera. Atĩ anga yaku na director rĩu nĩ wakĩnyona, gũtirĩ ciringi ĩngĩ ya agreement, gũtirĩ ya kĩndũ gĩgũtwo title, nginya it is title deed inclusive. Koguo tanyita, gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũgakorwo ũkĩruta thutha wa gũkorwo ũkĩruta mbeca icio ciaku cia mũgũnda. Andĩka hau mwĩroreri, andĩka hau ciringi 250,000 kũrĩ mũgũri wa installment na ciringi 230,000 kũrĩ mũgũri wa cash. Koguo we nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, ngwenda kũgũra cash ĩ, kana ngwenda gũkorwo ngĩgũra o kahora o kahora. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ eroreri a Simon K atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mũthaka mũno, o toguo ũrakorwo ũkĩwona thĩinĩ wa mbica citũ, o toguo ũrakorwo ũkĩwona thĩinĩ wa video citũ. Andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra, andũ nĩ mathiĩte na mbere na kũgũra, na mũgũnda ũyũ nĩ mũthaka mũno. Koguo ngũkũhoya ndũkae kuoya gaburoti kamwe, oya twĩrĩ, hihi wahota gũkendia kamwe gagũkũre thĩna-inĩ wa gũkorwo ũgĩaka gaka kangĩ. Ũngĩhotithio ona ũngĩenda ũngĩbatara tũtatũ nĩ possible, mũgũnda wĩkuo. Ũngĩbatara broti 4 ĩyo nĩ nuthu ĩka. Ũngĩbatara ĩka 1 no kũrĩ. Ũngĩbatara ĩka 2 koguo na ĩkorwo mwĩ hau na nginya wĩna gĩkundi. We wĩ diaspora na wĩna andũ anyu me kũu diaspora, merĩre. Angĩkorwo wĩna arata andũ a diaspora, nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo mwĩna ngurubu cia andũ a diaspora rĩ, mere atĩrĩ atĩ Joy Gardens Masinga ndagĩka 8 tu nĩ thutha wa Masinga Town, ndagĩka 8 tu kuma Masinga Town. Mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno, kwĩna neighborhood, kwĩna gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ, kwĩna andũ mararĩma kũu, kwĩna andũ maraikara kũu. Mũgũnda ũcio is suitable thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩbata. Korwo nĩ ũkwenda kũrĩma rĩ, ũyũ nĩguo mũgũnda waku. Aranĩria hamwe na niĩ mwene thĩinĩ wa 0727 00 44 55, 0727 00 4455, kana namba ĩno ĩngĩ ha screen-inĩ yaku. Aranĩria hamwe na ithuĩ tũgũcokeria. Angĩkorwo nĩ ũkwenda wĩna mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩtũma rĩ, mũtũme. Ũngĩenda ngũcagũrĩre kana ũngĩenda Simon K agũcagũrĩre rĩ, aranĩria hamwe nake. Ũngĩenda ngũcagũrĩre tondũ niĩ ndĩramenya mũgũnda ũcio wothe ũrĩa ũhana, njĩra, nyandĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp, njĩra atĩrĩrĩ, Mr. Kahũra, njagũra tũbũrũ tũigana, njagũra tũbũrũ twĩrĩ, na ndĩramenya nawe nĩ ũgakorwo ũgĩkena. Warĩkia kũgũra rĩu ũgũcoka rĩu ũtare thikũ 90 wetere title deed yaku. Thiĩ na mbere na kũrora Simon K thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ingĩ ciroka thutha ũyũ. Yes, karibuni sana muthenya wa umuthi, na nĩ ndĩmwĩraga mũkeigua mwĩ harĩa hagĩrĩire. Muthenya wa umuthi ndĩ na Mathayo Gitonga aka Ruco Mwangi Matthew Gitonga. Mũndũ aranjĩria atĩrĩrĩ, atĩ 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 gũkũ ndĩraria ndĩ free. Gũkũ ũraria wĩ free? Rĩu comment-inĩ nĩ ndora comment. Aya, tondũ kũrĩa kũngĩ waragia wĩkũnjĩte. Ndĩkũnjĩte. No na gũkũ ũkarutĩra mũting'oe. Tondũ atĩrĩ atĩ wa njoro. Tondũ twĩ wa tũrĩ a njoro. Nĩ tumĩte kũmwe. Rĩu rĩ, ekiuria haha harorio mũthamaki wa ti kĩũria nĩ mũndũ ũrauga mũthamaki wa thayũ nĩ Kristo Jesu. He is the Prince of Peace. Na atarudi tena to reign for 1,000 years here on earth. Then will come for the righteousness, andũ arĩa athingu, andũ a Ngai. Andũ a Ngai thomagai Bibilia even without knowing the spirit, the Holy Spirit will give us the spirit of discernment. Okay. Nĩguo andĩkĩte akenda nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũrakorwo ũkĩario ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ na ũhoro wĩgiĩ na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ andũ magakorwo bado makĩũria ciũria mũno ũhoro wĩgiĩ atĩ kũu control room nĩ kũ. Control room atĩ kũrĩa ngĩngĩ nĩ makorwo rĩu ndiakĩaria ũhoro wa video ĩrĩa ĩrĩga wanjĩrĩria ũkorwo ũrutaga control room. Na nĩkĩo hotaga gũtofautisha maũndũ na maũndũ marĩa njaragia ndiaragia tondũ nĩ ũndũ wa gũthoma. Ĩhĩ, tondũ tũngĩaria nĩ ũhoro wa gũthoma tũgĩkora Bibilia-inĩ nĩ ũhĩtĩtie we na tũkore kũndũ kũngĩ ndũhĩtĩtie kũhumbĩra mũtwe. Koguo angĩkorwo no gũthoma ndĩrathoma nĩona ĩndi gũkorwo ndĩ mũtukanĩre already thĩinĩ wakwa gũtigũkorwo na anja igĩrĩ. Koguo to gũthoma he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũndũ akorwo akiuga atĩa ũguo. Njuge nĩ ũndũ wa hau ho thamaki nĩ tũgũka twerethere. Jesu ti mũthamaki. Jesu ona ndonamba kũmageithia Ruco. Ndigũgĩcoka tũkĩanjia ũhoro wa ũmũthĩ. Okay. Jesu ti mũthamaki. Jesu no. Jesu ndarĩ na ũhoro wa Ngai. Arĩ na kĩ? Na Jesu ndaitĩrĩirio maguta. Ũnyite wega ngĩcokia anja icio ithatũ. Jesu nĩwe ũthamaki. O Jesu nĩwe ũthamaki. Tiwe mũthamaki. Okay. Angĩetĩkire mũthamaki hanini tondũ wa fomu ĩrĩa oete hĩndĩ ĩyo mĩaka 33. Jesu ndangĩtĩka mũthamaki. Number 2, Jesu ndarĩ na kiugo kĩa Ngai, ndarĩ na ũhoro wa Ngai, we nĩwe ũhoro wa Ngai. Jesu ndaitĩrĩirio maguta, we nĩwe maguta. Twambe tũtofauti ũguo. Hau ndĩraria ũguo kũhũthĩra, rĩu ndĩraria ũguo kũhũthĩra ũhoro kuma control room, ũndũ ingĩhota kwerethera wega nĩkĩ ndĩroiga. Control room ĩno nayo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ nĩ gĩtwe No ngũkũũria. Nĩ gĩtwe kĩa ũhoro. Gĩtwe kĩa ũhoro. Ĩĩ. Gĩkoragwo kũ? Rĩu maũndũ macio ĩ, maũndũ macio ndũngĩnyita thaa ici, ndũngĩnyita nginya twĩ mĩtambo-inĩ, tondũ no nginya no wambi no ũkĩambire ũhũrwo nĩgetha ũnyite. Hũrwo na tatha. Ĩĩ, nginya mbara ũkorwo ũkurumanĩtio thĩ. Nĩkĩ? Nĩgetha ta rĩu reke ngwĩre, rĩrĩa Ngai areka kũrehe ũndũ, ũhoro wĩgiĩ ta ituĩka, nĩ ambaga kũhana ta kurumania andũ. Thaa ici ũguo tũrakurumania, ndiakwĩrire tũrakurumanio nĩ Ngai, nĩgetha tũnyite. No rĩu tũtambĩte gũkurumanio ĩ. Ũka wa ituĩka. Ĩĩ. Nĩgetha tume ũthamaki-inĩ wa kana tũingĩre ũthamaki-inĩ wa gatano. Na kũingĩra kuma ũthamaki-inĩ wa kana tũingĩre wa gatano ĩ, nĩ ũthamaki wa Roman Empire ũthire. Na andũ arĩa othe marathamaka na ũthamaki wa Roma makorwo magĩkũnjwo. Koguo cene cene cia kũigua atĩ ng'ania acoke kana anga ng'ania nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũteti, icio ti story cia Ngai. Icio nĩ story. Reke njuge namba ũhoro mũnene na nĩ ngwaria topic ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ. Namba nene ya andũ arĩa maroka kũheana ũhoro kana andũ arĩa maranĩrĩra ũhoro, 100% nĩ maita merĩ, 100% andũ arĩa rĩu yani maiguĩkaga, 100% nĩ maũndũ maigana? Merĩ. Maũndũ merĩ, either ũkorwo nĩ kakara kana wĩ wa maheni, wĩ devil worshipper. Kakara kana devil worshipper. Nĩ anabii arĩa twĩ nao? Nĩ kakara kana devil worshipper. Nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ rĩu nĩyo ngũka gũcokia. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ wĩ hawe. Amba ũnyite wega. Tondũ we wĩ mũnabii ũmwe. Niĩ ndirĩ mũnabii. Ũkĩheana Ndirĩ ũhoro mũnabii. ũcio. Aca ndirĩ mũnabii, niĩ ingiugaga. Wĩkĩ? Ndĩ ngũkwĩra. Ruco. Nĩguo. Ruco nĩwe ũkara maũndũ gũkũ we. Nyita wega. Twambe tũnyite hau ha Jesũ. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, andũ arĩa mabundithagio nĩ Jesũ ĩ, mamũnyitire ũguo andũ mamũnyitaga. Manyitĩte, na nĩkĩo story icio nginya rũgano rũu ruothe rwa gũkorwo Jesũ e mũthamaki no ruone nĩ gũthiĩ ũkaruona Bibilia-inĩ. No ndiakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kwĩna Bibilia nĩ ĩkoragwo na anja igĩrĩ. No nĩgetha ũmenye ĩ, ũrabatara gũkorwo ũĩ ũhoro wega, ũkorwo nĩkĩ ũmenye nĩkĩ ũroiga. Ũguo Bibilia to gũthoma. To gũthoma. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga rĩ, No gũthoma. No gũthoma Bibilia ta Na nyita wega, ngwĩre kaũndũ kangĩ. Twerwo atĩ nĩ ũrabatara gũkorwo mũndũ ena roho. Ndona atĩ discerning spirit, roho wa gũkũrana. Ta nyita wega. Hau nĩho tũrĩire. Kũmenya ma na maheni ĩ, ndũrabatara roho. Ũrabatara kĩ? Ũrabatara gũkorwo ũĩ ũhoro wa Ngai. Rĩu andũ morĩire roho-inĩ. Na nĩ ma. Andũ morĩire roho-inĩ. Ũhoro wa Ngai nĩguo ũmenye ma na maheni. Ĩĩ. Very true. Ndwanyita? Ũhoro wa Ngai rĩu nĩ No maandĩko. tuorĩire. Tuorĩire kĩ-inĩ? Roho-inĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, ngoria atĩrĩrĩ. Ngai akiuga ndũkaiye ĩ, arera ũ? Arera mũndũ. Ũrĩkũ? Niĩ. Arera mũici. Mũici ũcio ena roho? Aca. Ũkĩrwo ndũgatharie ĩ, no wĩrwo ndũgatharie. Na ona ndũngĩgeria. Wĩna roho ndũngĩtharia. Ndauga atĩrĩrĩ, no ũtinde ũkĩrwo angĩkorwo, ta rĩu no njũke ngũkwĩra wĩkĩre nguo. Ndũngĩnjĩra tondũ ndĩ nacio. Ndikaranyita. Koguo ĩ, tũkĩrwo tũtikaiye, tũtigeke, tũtigeke ĩ. Kwĩragwo ndũmĩrĩri ĩyo ĩbataire gũkinyĩrwo nĩ andũ arĩa mareka ũguo matige. Ngũria atĩrĩrĩ, andũ acio mena roho? Na rĩu ĩ, mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩ ekũnyita, no anyitire ũhoro ũcio na roho ĩ, tiguo mũndũ ũcio ndakanyita. Ndakanyita. Ndikanyita. Nĩ kĩ gĩũkaga mbere? Nĩ hũni kana nĩ kũrĩa? Hatarĩ kũrĩa. Rĩu andũ mendaga hũni yũke mbere. Tondũ hũni nĩ ũkorwo wĩna roho. Kũrĩa nĩ kiugo. Ĩĩ. Ũguo no nginya wambe ũthome kiugo nĩguo ũkorwo wĩna roho. Ĩĩ. Na ti ndĩroiga. Ũngĩthoma haha Jesũ, Johana 6, haha Jesũ arauga nĩ no nginya ũrĩe mwĩrĩ wakwa no nyue thakame yakwa. Andũ angĩ makora. Nĩ augire atĩ thĩinĩ wa Johana 6 ũngĩthoma rĩu kuma 53 ũthiĩ nginya 60 nĩ ũkuona aroiga 63 ũguo nĩ aroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa ndĩmũheaga nĩguo roho. Ndigaranyita. Na ũhoro wa roho ũkaga after kũmenya. Kũmenya Ngai. Ndũrabatara Ngai nĩgetha, ndũrabatara roho nĩgetha ũmenye Ngai. Nĩ kũhenio twahenirio. Ndirikana ũnyita. Na ciugo icio ũmenye nĩ cia kĩhonoko-inĩ ciothe ĩ. Ũnyite wega. Ndũrabatara roho nĩgetha ũmenye Ngai. Ndũrabatara Ndũrabatara roho nĩguo ũmenye Ngai. Ĩĩ. Tondũ actually ona Nĩ Ngai ũrabatara ũmenye. Ona mũragi akĩũĩ Ngai. Nanyita. Akĩrĩ roho. Nĩ Ngai ũrabatara ũmenye. Okay. Ũmũrũmĩrĩre, akũhe roho, akũhe roho agũteithia gũikara harĩ we. Ũtekũhota rĩu ndũngĩhota kweherio ho. Ndiũĩ kana twanyitana. Ũguo no nginya wambe ũmenye Ngai. Ĩĩ. Rĩu andũ mendaga rĩrĩ, injiri ĩyo yokire ĩ, nĩ ũgĩe roho nĩguo ũmenye Ngai. Ũcio nĩ ũkora. Ndũratiga wambaga gũkinyĩrwo. Nyita wega. Ti ndĩ ũkora. Ĩĩ. Ũbataraga kwamba kũmenya Ngai, ũkabata kũmenya Ngai endaga atĩa. Na ũgathoma maathani make na maandĩko na kĩ. No no tamaka Simon Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ thĩ ĩno tiga maathani. Ndarĩ. Kĩndũ kĩngĩ ta atĩa? Ndarĩ ũhoro ũngĩ. Harĩ mũndũ tamaka ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Na nĩguo ũigĩrĩirwo indo nyingĩ. Ti Ngai endaga ũikare wĩnyihĩtie. Aca. Ngai nĩ maathani. Na nĩmo nginya we mwenyewe ndatũmanire nĩ kwĩrehera maathani nĩ ũrĩa matĩĩte. Ona Thaburi 138 igĩrĩ kiugaga atĩ Ngai nĩ atũgĩrĩtie kiugo gĩake kũrĩ ũmbu wake wothe. No no na rĩu andũ maugaga Jesu oka maũndũ macio mothe. Jesu akĩrĩ we kiugo. Maũndũ ma maathani. Aca, Jesu nĩwe kiugo, nĩwe nĩwe tuge nĩ tawe maathani. Ũnyite wega, agĩũka mũndũ. Nĩguo andũ maugaga atĩrĩrĩ, rĩu ũhoro wa maathani rĩ, ona wauna nĩ ũgũthambio nĩ thakame ya Jesu. Thakame ya Jesu ndĩthambagia. Nĩkĩ ĩkaga? Ndĩthambagia. Mũndũ athambagio nĩ ũhoro wa Jesu. Rĩu andũ mahocirio thakame-inĩ. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ tareke ngwĩre. Kĩndũ ndio kwĩra kĩndũ 100% ya andũ arĩa maraheana ũhoro worathi. Ĩĩ, kana anabii kana kĩ nginya mapasta na kĩ. Nĩ ũmũthĩ nĩ gwatukanire. Ndũmenyaga mũndũ andũ othe mahunjagia kĩhunjio kĩmwe no he wa Illuminati na ũtarĩ. No ũguo. No rĩu ũrĩa wa ũhoi wa ngoma arahunjia kũringana na mũtaratara ũrĩa ahetwo. No menye atĩrĩrĩ, kĩhunjio kĩu kĩngĩthikĩrĩrio nĩ mwĩroreri kĩ nĩ kĩmwe. Nĩ kĩmwe, rĩu aya angĩ nao magakobia. Ũkaruga atĩrĩrĩ, rĩu tofauti ĩgũkĩra ha. Ndiũĩ kana wanyita thĩna. Ũngĩkorwo ngũka ndĩ wa Illuminati njarie wega. Njarie ũũ na mũndũ wa Ngai oke arie ũũ ĩ. Ndaikia mwena ũcio nĩgetha andũ matikarehe, matikuge ka ndĩrakiuga ng'ania. Niĩ njũke ndĩ wa Illuminati njuge ũũ na mũndũ wa Ngai oke auge ũguo, hatirĩ na thĩna. Hena thĩna tondũ rĩu mũndũ ndakũhota gũkũrana. Rĩu nĩguo kũrĩ thaa ici. Tiho rĩu marakiuga ũrabatara discerning spirit. Aca. Ũrabatara kiugo. Nĩ ma andũ matoĩ. Okay, rĩu ũngĩmenya atĩa? Nĩ ma kũhũthĩra ma. Ĩrĩkũ? Ndũkĩreke ndĩrera rĩrĩ. Thĩinĩ wa ũhoro tũgũthoma maandĩko mana peke yake. Nĩgetha twĩrethere andũ manyite. Tũgũthoma kĩ? Maandĩko ta mana. Ũndũ wa mbere Ngai nĩ aheanire o kĩambĩrĩria nĩgetha ũkũrane mũnabii wa maheni na wa ma. Ĩrĩa main Ngai agĩtarĩria ĩ ti ũhoro wĩgiĩ atĩ mũndũ ũcio kũratha ũhoro ũkahinga. Kũratha ũhoro ũkahinga ti njiganu gũkorwo wĩ mũnabii. Wa ma. Ĩĩ. Rĩu kana twanyitana? Okay. Kũratha ũndũ ũkahinga ti njiganu gũkorwo wĩ mũnabii wao. Na niĩ nĩngwenda ũthome handũ. Ĩĩ, nĩngwenda ũthome. Ĩĩ. Na Bible haha, ngũthome ĩno ya thimũ tondũ. Ĩĩ, thoma ĩyo ya thimũ. Thome ha. Ĩĩ, thoma Deuteronomy 13 kwanjia ĩmwe. Deuteronomy. Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. Ĩĩ. 13. Ĩĩ. Kwanjĩrĩria ĩmwe kauga atĩrĩrĩ, mũnabii kana mũroti wa iroto angĩkeyumĩria angĩkeyumĩria thĩinĩ wanyu na akĩamwĩre ũhoro wa kĩama kana wa ũrirũ, naguo ũhoro ũcio arĩtie wa kĩama kana wa ũrirũ wĩkĩke rĩ, acoke oige atĩrĩ. Arĩa mbokinye hau. Maũndũ marĩa mothe kugĩte nĩ meka atĩa? Nĩ mekĩka. Ũmũthĩ ũyũ andũ matiraratha mohoro na mũndũ ndũnamenya aratha na ũhoro nginya bado nĩ ũkũrora temperature ya ũteti kana nĩ ũkũrora nĩ ũgũkorwo wĩna roho wa Saitani tondũ roho wa Saitani nĩ wonaga ũmenye. Wamenya ĩ ũndũ ũcio ũngĩratha ũhinge ĩ andũ othe matikuma thutha. Nĩ magũkuma thutha na njĩra nene mũno. Na haha herwo atĩa? Mũndũ wa maheni nĩ ekũhinga, ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga. Ĩĩ. Ta tũthiĩ na ta thoma rĩngĩ. Mũnabii kana mũroti wa iroto angĩkeyumĩria thĩinĩ wanyu na akĩamwĩre ũhoro wa kĩama kana wa ũrirũ, naguo ũhoro ũcio arĩtie wa kĩama kana wa ũrirũ wĩkĩke rĩ, acoke oige atĩrĩ, nĩ tũrũmĩrĩrei ngai ingĩ, ngai ĩrĩa mũtoĩ, mũreke tũcihoe, mũtikanathikĩrĩrie Ndeto cia mũnabii ũcio. Na ũhoro ũcio nĩ ũhingire kana ndũnahinga? Nĩ ũhingire. Koguo ĩ, kũrũmĩrĩra Ngai ingĩ nĩ kĩ? Kũhoya mĩhianano. Nĩ kuma irĩra-inĩ cia Ngai. Okay. Kũrũmĩrĩra kĩrĩ ũndũ ũreka nĩ ũndũ wa ng'ania. Oh. Kwa mũhiano, ũkorwo atĩrĩrĩ, ndũhenanagia nĩ ũndũ wa Ngai. Ndũhenanagia nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ Ngai nĩ augĩte ndũkahenanie. Oh. Ũngĩhenania ĩ, ũrarũmĩrĩra irĩra cia Ngai ingĩ. Kũu nĩkuo kũrũmĩrĩra Ngai ingĩ. Ti gũthiĩ wĩinamĩrĩre kamũhianano. Nĩ twanyitana. Kũrũmĩrĩra, ndirauga kũinamĩrĩra. Gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai aregete nĩ ndĩrainamĩrĩra Ngai. Ĩni, yani nĩ ũratu, yani ti kũinamĩrĩra. Nĩ ũratungatĩra Ngai ĩngĩ. Rĩu ingĩka ũrĩa Ngai ĩyo ĩregete. Kana ũrĩa Ngai ĩyo ĩrauga. Ũngĩka ũrĩa Ngai agirĩtie, ũrĩa mũmbi wa O ũrĩa Ngai agirĩtie. Ĩĩ, ndĩrainamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Nĩ ndĩrainamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Koguo ĩ, mũnabii angĩũka arathe no ũhoro wĩgiĩ irĩra cia Ngai amwĩre opposite, ũcio nĩ wa maheni. Na ti nĩ ndoiga, nĩguo Bibilia yauga. Harĩa rĩu nĩ ibuku rĩa kaigana, rĩa gatano rĩa Bibilia. Tondũ atĩrĩrĩ, ũcio gũkinya ĩ, thĩinĩ wa Bibilia ĩ, Deuteronomy ĩ, gũcoka thutha hatirĩ na mũnabii, hatirĩ na nabii. Maheanĩte ũhoro. Koguo ũhoro ũyũ twaheo, hatarĩ haroka mũnabii ona ũmwe. Twaheo, nĩ tondũ anabii nĩ magoka ama na maheni. Tondũ ama ĩ, no nginya maheana ũhoro ũhinge. Na maheni ĩ, no moke na ũhoro ũcio ũhinge. Koguo ĩ, ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kũrora nĩ ũhoro wa kũhinga ĩ, kana nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra? Nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra. Tiguo tũroraga. Rĩu tũroraga kĩrĩa kĩahinga. Tondũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ingĩũka ndathe ũhoro no hinge ĩ. Kuma hau njĩre, tũcemanie na atumia ndĩmere rĩu Ngai aranjĩrire. Ngome na inyuĩ inyuothe. Ĩĩ, matikũrega. Tondũ ũhoro nĩ ũrahingi? Nĩ ũrahingire. Nona tũtirĩ na hakiri. Ndigana wanyita, ndigana wanyita harĩa? Nĩndanyita. Ũmũthĩ ũyũ ĩ, nĩ twari, thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, nĩ twanaria ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wĩgiĩ ũthamaki, nĩ ũgoka, nĩ ũgoka. Nĩ ũndũ andũ nĩ monete kaũndũ kau ũguo. Andũ makamenya kaũndũ karĩkũ? Kau. Rĩu already ũguo thaa ici ũguo Simon ndĩ na andũ makĩria ma 20 marauga nĩo athamaki a thayũ, arĩa megũthamaka Kenya. Andũ a kawaida. Ĩni ndĩ na andũ ta 20. Ĩ. Ĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Kenya nĩ kuorotereirio gũka Ona nĩ gwothe. ũngĩ wahũrĩire. Ĩ. Akĩnjĩra nĩwe, by the way, ĩ nĩ wakũ mũthuri ũcio. Na akĩnyenderia guoya. Ĩ. Njĩra Simon ona ndinahũrĩra karangũ. Nona ndinahũrĩra ngau. Hena rĩrĩ. Nĩwe ndahũrĩra. Hena mũndũ rĩrĩ, na bado hena rĩrĩ. Na ũrĩa ũkũhe namba yake wone kana ndĩrĩ haha. Na he mũndũ bado mũndũ mwanakorwo nake mũrata waku augaga bado nĩwe. Ĩ. Mwanyita. Na mũndũ arauga nĩwe, na hatirĩ ũndũ areka gũtũrehera thayũ ũcio. Akirĩte ũguo athekete nĩ niĩ. Ĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ, tũbatiĩ kũmenya atĩa? Ta rĩu kwa mũhiano, ũbatiĩ kũinamĩrĩra ũ? Ngai. Ngai peke yake. Ĩndũ ũyũ ũguo. Ndũbatiĩ kweherio nĩ mũndũ hau. Ũbatiĩ kũrũgama na ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Ona mũndũ angĩũka athamie studio ĩno o ũguo ĩhana. Amĩoye na igũrũ. Aike kĩama. Amĩtware njoro. Ndibatiĩ kũmũinamĩrĩra. Angiuga contrary, noguo. Oh. Ũbatiĩ kuoya gathanwa, we ndũgetigĩre. Ndĩmũringe. Nĩwanyita? Ndiuga nĩwanyita? Ũguo nĩguo, ĩyo nĩyo point ĩrĩa tũrerwo thĩinĩ wa Deuteronomy. Nĩguo. Mũtikaneke atĩa? Mũndũ wothe agoka amwĩre contrary na irĩra ici mũhetwo, tondũ nĩcio theri. Na nĩcio cibatiĩ kũmũmũrĩkĩra. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa maugĩte nĩo athamaki a thayũ, no nguonie mbica haha ndũmĩirwo, mũndũ agĩturĩrio maru, arageithio nĩ andũ aturĩ Ngai. Nĩ weke ndĩ ngũkuonia. Nĩ ngũkuonia mbica icio. Ona hakĩrĩ video ndĩronire ĩ. Kanitha kũndũ ĩ. No kaĩ andũ nĩ makoragwo magũrũkĩte ĩ. Mũtumia ndiũĩ nĩkĩ arekire. Ndiũĩ kana nĩ gũkorora kana nĩ gũshout. Arĩrwo we rĩtwa rĩaku nĩ rĩathario ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ĩ. Nĩũronire? Ĩ, ndaiguire. Ĩ, na gũkũ ũguo kwĩho ũguo, kũrahucika ũguo na kĩndũ nderu ũguo. Tũtige kũgweta mũno. No kĩ ũyũ ĩ, he mũndũ akĩgeithio ũguo ĩ, andũ maraturia maru. Maturagia maru. Atĩ nĩwe mũthamaki wa thayũ. Icio rĩu nĩ ngoma. Nĩ ma, icio nĩ ngoma. Tũbatiĩ kũinamĩrĩra nginya Jesũ we mwenyewe nĩ aregire. Wanyita? Ta rĩu agakorwo hena icio. Ĩ, atĩ, ta rĩu Jesũ we mwenyewe akĩrutana ĩ, arauga tũtikake atĩa, tũtikamũgoce. No he andũ mamũgocire. Nĩ ũrora. Nĩ andũ acio kana nĩ Jesũ? Nĩ andũ acio. Rĩu ĩ mũndũ anjagia gũkũrehera vasi handũ ainamĩrĩirwo. He mũndũ rĩu ĩ ta rĩu thaa icio Jesũ ndaugire ndakagocwo. Rĩu tũngĩkora mũndũ ũramũgoca ĩ rĩu nĩwe ũrĩte kana nĩ Jesũ. Andũ mendaga gũthondeka Jesũ nĩ tarĩ we worire. Ndikaranyita. Rĩu koguo atĩrĩrĩ kĩrĩra kĩa watho nĩkĩo tũbatiĩ kũrora no tikĩo tũroraga. Ĩyo nĩ vasi ya mbere. Rĩkia vasi ĩyo. Rĩkia. Thiĩ na mbere. Tũrĩkaga atĩa? Pini ĩyo ndĩrona ũrekĩra ũguo mathogonjo ũguo wĩkĩrĩte nĩ thiri irĩkũ Ngai mwathani nĩ sawa? Tũgũthoma gũcokeria maathani. 13. 13. 1 Wanjie ĩmwe ikũrũkĩte ũguo. Thoma inya. Haya reke nyambĩrĩrie ithatũ. Mũtikanathikĩrĩrie ndeto cia mũnabii ũcio kana cia mũroti ũcio wa iroto. Nĩguo. Jehova Ngai wanyu nĩ kũmũgeria aramũgeria. Koguo no tũmĩte mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio ũkaga akahenia andũ atĩ akamera atĩ anga ndotete njĩkĩte ĩ no mũrekagĩrio ke. Nĩ Ngai nĩgetha arore kĩ. Tũthiĩ na mbere. Oh, nĩ Ngai ũramũgeria. Ĩni. Jehova Ngai wanyu nĩ kũmũgeria aramũgeria amenye kana nĩ mwendete na ngoro cianyu ciothe na mĩoyo yanyu yothe. Jehova Ngai wanyu nĩwe mũrĩrũmagĩrĩra na nĩwe mũrĩtigagĩra. Menyagĩrĩrai maathani make na mũmathikagĩrĩrie, mũtungatagĩrei na mwĩgwatanagie nake. Koguo ngoria atĩ in that point maathani na prophecy nĩ kĩ main ya kũrora? Nĩkĩ tũroraga? Ĩyo ma nĩ atĩrĩ tũroraga kĩ? Mwĩroreri we ũroraga kĩ? Prophecy. Prophecy nĩ ĩrora? Ĩroragwo. No atĩrĩrĩ mũnabii ũroka atarĩ na maathani ũcio no wa Caitani. Already anabii nĩ mathira. Gũtirĩ kĩndũ. Mũnabii wothe ũtarĩ na maathani nĩ wa Caitani. Number 2 rĩandĩko rĩngĩ. Gũtingĩhotekeka gũkorwo kwĩna mũnabii wa maathani. Na ndakwĩrĩte gũtingĩhotekeka gũkorwo kwĩ mũnabii maathani-inĩ wa maheni. Gũtingĩhotekeka. Jeremia 23. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agoka kũmunya anabii. Jeremia 23. Jeremia 23. Jeremia 23. Kwambia kĩ? Ndwanjie anje 15 nĩgetha andũ manyite nĩ anabii marerwo. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũkoniĩ anabii acio Jehova mwene hinya wothe ekuuga ũũ, nĩngatũma marĩe irio ndũrũ na manyue maaĩ marĩ na thumu, nĩ ũndũ kuma kũrĩ anabii a Jerusalemu wagi wa gwĩtigĩra Jehova, wagi wa gwĩtigĩra Ngai ũhunjĩte bũrũri-inĩ guothe. Ũũ nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuuga, mũtikathikĩrĩrie ũrĩa anabii acio maramũrathĩra, nĩ ciĩrĩgĩrĩro cia tũhũ mamũheaga. Maragia ũhoro wa cioneki ciumĩte meciria-inĩ mao ene, no ti kuma kanua-inĩ ka Jehova. Amba nyite wega. Nyita wega. Nyita wega. Andũ aya Ngai arama nĩgetha gũkinyanĩre ũguo ĩ Ngai akamarĩithia kĩ? Irio ndũrũ. Irio ndũrũ na maaĩ marũrũ. Nĩ kĩu nĩkĩ? Nĩkĩ kĩu? Irio ndũrũ na maaĩ marũrũ? Ndiũĩ. Ũũ nĩ ũrathi ũmenye. Irio ndũrũ nĩ kĩ? Irio ndũrũ nĩ maathani ma maheni. Nayo nayo maaĩ marũrũ nĩ injiri ya maheni. Rĩrĩa Jesũ augire tũrĩe mwĩrĩ wake na tũnyue thakame yake, augire tũbuate maathani ma Ngai na ũira wa Ngai. Twĩ sawa? Koguo nĩ opposite of that. Yani gũkorwo atĩrĩrĩ mwĩna maathani no nĩ manyu na injiri yanyu. Koguo tũtirĩ maathani-inĩ na tũtirĩ Jesũ-inĩ. Nĩ twanyita? Ũguo nĩguo nabii magekwo. Na nĩguo na nginya thaa ici ũguo ĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũratha ĩ ndarĩ maathani-inĩ na ndarĩ Jesũ-inĩ. Nĩkĩ? Mũndũ ũcio ti mũtĩi wa maathani, na twakinya hohoro wa Jesũ ũgakora nĩ areita baba. Mũndũ ũcio nĩ anyuĩte maaĩ marũrũ na nĩ arĩte irio ndũrũ. Na nyita ũrĩa ndoiga? Rĩu gwĩka ũguo ĩ warĩa irio ndũrũ na maaĩ marũrũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkoragwo no kwaria mahe. Ndũngĩhota kwaria ma. Nanyita kuma hau ũguo ũraratha mohoro kuma meciria-inĩ maku no ti kuma meciria-inĩ ma Ngai. Tũthiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu. Nĩ kũrĩcoka kũnyitane thutha ũyũ. Haya, twambĩrĩrie 17. Mathiaga na mbere na kwĩra andũ arĩa mathũire atĩrĩ. Mathũire. Mathũire. Oh, we gũthũra gũthũra Ngai nĩ kũrega maathani. Tũnyitane wega. Nyitĩrĩra hau. Andũ arĩa mekĩte atĩa? Mathũire. Ngĩtũrie Jesu, andũ arĩa mathũire Ngai nĩ arĩkũ? Ndindi ekere hau thome. Johana. Ibuku nĩ rĩa Johana na ndĩrathoma niĩ ndĩrathoma tarĩ niĩ ndĩrathoma ĩno yakwa ĩhana ibuku. Okay. Johana 14. 21. Ũrĩa ũikaraga na maathani makwa na akamamenyerera ĩ, ũcio nowe ũnyenda. Nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ Awa, na niĩ nĩ ndĩrĩ yonagia ndĩyonanagia kũrĩ we. Koguo that means kwenda Ngai nĩ kĩ? Nĩ kũmenyerera maathani maku. Na hangĩ hakauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũthũire ũrĩa ũthũrĩte athũrĩte Awa onake. Ndikanyita. Koguo ũrĩa ũthũire nĩ ũrĩa ũthũire maathani. Nĩ twanyitana? Koguo andũ arĩa anabii acio meraga andũ arĩa matarĩ kĩĩ-inĩ maathani-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ arĩa mathũire Ngai. Ehe. Arĩa mathũire arĩa mathũire atĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ mũkũgĩa na thayũ. Mũgũthiĩ nginya mũrĩmo. Wanyita? Na kũrĩ nĩ mũgũtherema. No nĩ andũ arĩa matarĩ kĩĩ-inĩ. Mũndũ ũrĩa ndũmĩrĩri ya mũndũ ũtarĩ maathani-inĩ abatiĩ kũheo ndũmĩrĩri erwo nĩ ũgũkua. No anabii a maheni mamwĩraga nĩ ũkũgĩa tha thayũ. No Ngai nĩ ũgũthere. Ngai ndaheanaga ndũmĩrĩri njũru we. Nĩ aheanaga. Nĩkĩ? Akiugire ndaiga mbere yaku kĩrumi na kĩrathimo. Ĩyo ti ndũmĩrĩri, ĩyo ti ndũmĩrĩri warema ĩ. By the way ndũmĩrĩri ĩyo no njega bado. Angĩkorwo wĩra waku nĩ gũtharia, ndũmĩrĩri yaku njega akĩrĩ gũkua. Atakĩrĩ njũru. We. Tũthiĩ na mbere. Na akiuga ndendaga gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ĩni ĩti ũgarũrũke, ũgũtigie gũkua, karĩ ũthiĩ na mbere. Yaani agĩkũragaga ũguo nĩ sawa basi agĩkũraga tondũ ndũrakĩigua. Haya. Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ mũkũgĩa na thayũ. Na kũrĩ arĩa othe marũmagĩrĩra ũremi wa ngoro ciao. Exactly. Anyita wega. Ũmũthĩ ũyũ twĩna kĩndũ demonic kĩihũrĩte makanitha-inĩ. Self faith. Mũndũ eka ndeka thikũ ici nĩ twatigire gwĩka ũrĩa Ngai athanĩte twĩkaga ũrĩa tũrona. Nĩ wanyita? Ai niĩ tiguo niĩ njĩtĩkĩtie. Niĩ wĩtĩkio witũ ti niĩ wĩtĩkio wakwa ĩ. Ndiga wanyita? Kakiugo kĩu gĩtirĩ ũhonokio-inĩ. Wĩtĩkio wakwa ĩ tiguo. Niĩ wĩtĩkio wakwa no ndĩe ngũrwe. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Wĩtĩkio wakwa no ngome na mũtumia wene. Ĩna ndimake. Ai niĩ itagĩtĩkĩtie maũndũ macio. Rũcoragia. Nĩwona? Andũ acio matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ngoro ciao. Tũthiĩ na mbere. Andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ngoro ciao. Yaani andũ acio ti Ngai ũmathaga. Maũndũ marĩa mekaga ĩ ti Ngai ũkoragwo mathĩte. Nĩ ũrĩa yaani mekaga ũrĩa marona. Ehe. Makamera atĩrĩ, gũtirĩ ũru ũkũmũkora. Alafu no rĩrĩ, nũũ wao ũrĩ warũgama ciira-inĩ wa Jehova akĩona kana akĩigua kiugo gĩake? Nũũ wathikĩrĩirie kana akĩigua kiugo gĩake? Atĩrĩrĩ, kĩhuhũkanio kĩa Jehova gĩgatuthũka na mang'ũrĩ ta kĩhuhũkanio kĩnene gĩkĩharũrũka nakĩo kĩgwĩre mĩtwe ya andũ arĩa aganu. Nĩguo. Marakara macio ma Jehova matigathira o nginya rĩrĩa akahingia muoroto wa ngoro yake. Nĩguo. Matukũ-inĩ marĩa magoka magoka rĩ, nĩ mũgataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio mwega. Nĩ gũthoma wega kaũndũ keho. Akauga atĩrĩrĩ, twendio. Haya. Marakara macio ma Jehova matigathira o nginya rĩrĩa akahingia muoroto wa ngoro yake. Matukũ-inĩ marĩa magoka rĩ, nĩ mũgataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio mwega. Nĩguo. Hau mwega, rauga mwega. Wega. Itatarĩ hau hararehe thĩna. Nĩ mũgataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio wega. Atĩa we atĩa thiĩ na mbere. Mũgataũkĩrwo atĩa? Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamatũmire. Koguo finally andũ matigũtũra, Simon andũ matigũtũra mehenagio. Nĩguo. Finally andũ no magacoka gũtaũkwo wega. Ng'ania. Ng'ania wa ng'ania. Bishop ng'ania. Ti Ngai wamũtũmĩte. Andũ nĩ megeka atĩa? Gũtigũtũrwo andũ mambe manyite wega. Gũtigũtũrwo ũguo. Atĩ ũkahenia mũndũ na ũgathiĩ. Ũkahenia mũndũ, ũgabora andũ, ũgathiĩ. Gũtigũtũra ũguo. Andũ nĩ magataũkĩrwo wega atĩa. O kila mũndũ nĩ agataũkĩrwo wega. Andũ acio ti Ngai wamatũmire. Tũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, nĩ mateng'erete na ndũmĩrĩri ciao. Niĩ ndiamarĩirie, no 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 marathĩte mohoro. 22. No korwo nĩ marũgamĩte cira-inĩ wakwa rĩ, nĩ mangĩahunjirie ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ akwa. Nĩ ũguo kinyia hau. Korwo marũgamire na kiugo, nĩ mangĩaria maheni. We, matingĩraria. Ti ũguo. Korwo marũgamire na kiugo kĩa Ngai ĩ, mangĩraria ndũmĩrĩri ya Ngai. Koguo no kũhoteke ũrũgame na ndũmĩrĩri ya Ngai. Yani no korwo ũrũgame, no ũrũgame na kiugo kĩa Ngai ũkorwo wa maheni. Aca. Ngai nĩekĩra impossible. Korwo yani Ngai nĩ kũhĩka ahĩkaga guoko gwake. Angĩkorwo nĩ ũkwaria na ũrũgame nama, ahĩkaga guoko gũkũhũthĩra. Nawe ũngĩrũgama ũguo ũrage kũrũgama na kiugo, Caitani nĩ ahĩkaga guoko gũkũhũthĩra. Rũrenda kuga marahũthĩrwo nĩ Caitani arĩa mararia maheni. Arĩa maragia hatarĩ maathani. Ndienda kũmenya ndũmĩrĩri nĩ ĩrahinga kana ndĩrahinga, ta atĩ matirarũgama na maathani. Waga kũrũgama na maathani, mũtirĩ ũrũmwe na Ngai. Ndĩwanyita? Rĩu nĩ rĩandĩko rĩa kerĩ. Rĩandĩko rĩa gatatũ rĩa kũhinga kanitha, Isaya 8 19 na 20. Wambe 19 ĩrahinga thingira, 20 ĩkahinga kanitha. Isaya? Botige. Isaya 19 na Isaya 8 19 na 20. Isaya 8 chapter 8 itigo. 19. Nĩkauga atĩrĩrĩ. Ĩrauga atĩa? Andũ mangĩkwĩra ũgatuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ aragũri na ago arĩa mahenanagia, arĩa mahehanaga na makang'ung'uana rĩ, ũkamoria atĩrĩ, githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao? Nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩre ũhoro wa andũ? Nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩrie ũhoro wa andũ arĩa marĩ muoyo kuma kũrĩ arĩa akuũ? Koguo nĩ ndũbatiĩ. Ndũbatiĩ kũgĩra ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa wĩ muoyo ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ mũkuũ. Na kĩrumi kĩa ũrĩa wĩ muoyo gĩkĩrĩte kĩ? Ũrĩ irima. Koguo mũndũ ũrĩa wĩ muoyo nĩ ũngĩkũruma mũno gũkĩra ũrĩa kĩ? Wĩ irima. Koguo andũ arĩa andũ a Ũgĩkũyũ mambe mahinge hau, mahinge mathingira. Tũthiĩ na mbere. Nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake. Ũbatiĩ kwĩyetha kũ? Saimo. Ngai. Thoma rĩngĩ ĩyo twendi. Nĩ kaba mũtuĩrie o watho-inĩ wa Ngai. Na kĩ? Ona ũira-inĩ wake. Ndũngĩthiĩ gwĩtuĩria kwĩ Ngai tondũ Ngai ndarĩ na handũ na ka obici. Gũkũ thĩ kĩndũ kĩndũ kĩa Ngai twĩ nakĩo nĩ watho na ũira. Rĩkia rĩandĩko rĩu. Okay. Angĩkorwo ũhoro wao ndũkũringana na ciugo ici, atĩ kĩ? Angĩkorwo ũhoro wao ndũkũringana na ciugo ici, ona matirĩ na ũtheri. Onao? Onao matirĩ na ũtheri. Nyita wega. Angĩkorwo ndũkũringana na ciugo irĩkũ? Ici. Irĩkũ? Ici cia watho wa kĩrĩa? Mũndũ abatiĩ kwĩyetha kĩ? Watho-inĩ. Na kĩ kĩngĩ? Tia kuga watho-inĩ mũtheri. Watho-inĩ wa Ngai na ũira-inĩ wa Ngai. Maũndũ maigana? Merĩ. Angĩkorwo kanitha yanyu ndĩrĩ na indo icio igĩrĩ, yatuĩka nĩ yaũ? Nĩ yaũ? Nĩ ya mũndũ ũcio. Ĩni. Angĩkorwo kanitha ndĩrĩ na watho na ũira, Isaia 8:20, kanitha ĩyo nĩ ya mũthuri ũcio na mũtumia wake, na Caitani akoya gĩcunjĩ kĩa 70 tondũ ũrutani nĩ wake. Ono kũhosti. Marakĩheana, marakĩaria Bible. Nyita wega. Angĩkorwo itigũtwarana ici cigana? Watho na kĩ? Tini ndoiga. Angĩkorwo atĩ andũ acio matirĩ na watho na ũira, matirĩ na othe? Ti watho angĩkorwo mũtirĩ na watho, nĩ angĩkorwo mũtirĩ na watho na ũira. Haha nĩho Illuminati ĩhithĩte. Haha nĩho Illuminati ĩhithĩte. Ndĩrenda rĩandĩko rĩu ũrĩthome rĩngĩ rĩu rĩa 20. Hau nĩho Illuminati yothe ĩhithĩte. Nĩwona andũ arĩa nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga atĩ ũmũthĩ ũyũ Tũrahunjĩrio injiri nĩ andũ oru. Hau nĩho andũ mehithĩte. Ĩĩ. Haya, ĩkuga atĩrĩ no twendi. Nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona ũira-inĩ wake. Maũndũ merĩ. Saimbo ndũgatigithũkanie maũndũ macio merĩ. Ndigakũrie rĩngĩ uge atĩ ũira-inĩ wake. Ũkaringana maũndũ maigana? Merĩ. Watho na ũira-inĩ. Nyita wega. Andũ arĩa matũhunjagĩria ĩ. Namba nene nĩ iria-inĩ. Iria-inĩ. Na maheagwo ndũmĩrĩri ĩno. Thiĩi mũhunjie ũira. Mũndũ akĩhunjia ũira no ũmũkũrane? Ũira nĩ ta atĩa? Nĩyo. Ĩtũ watho na ũira. Nĩngũgũtarĩria. Okay. Ĩĩ. Ũira nĩ ta rĩrĩ, reke ngwĩre. Ũira nĩ ta kwĩra andũ mendane. No ndũrera andũ nũ na ũbatiĩ kwendana. Kiugo nũ na ũbatiĩ kwendana ĩ nĩ watho. No ũira ũroiga mwendane. Nĩ twanyitana? Ũira ugaga endanai, no watho nĩguo kũheaga direction ũrenda ũ. Koguo twahunjĩrio ũira mũtheri nĩ andũ a iria-inĩ, nĩ ũgũkora kwĩna ngĩ na no wendo. Nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga? No watho nĩguo ũrakwĩra. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Watho nĩguo ũrakwĩra ũrĩ ũkwenda ũ. Tondũ nĩ ũkoraga ciendana ona he mũndũ ndonire akiuga ha we are gays for Christ and Christ exactly. Is love. Exactly. Ĩyo nĩ Illuminati. Nyita wega. Nĩ kũhithanio kũhithanĩtio. 99% ya hunjia nĩ mĩitũ. Okay. Na nĩ ngũkuonia na njĩra ĩrĩkũ ũbatiĩ kũnyitithania watho na ũira, ti ũira mũtheri. Rĩu mũtaratara ũrĩa maheagwo kũrĩa nĩ ũguo nĩgetha moke matũkoroge. Ũiragwo ũke ũheane ũira mũtheri. Na ũngĩ akĩgerwo ũke aheane watho mũtheri. No andũ a watho ti aingĩ. Tondũ woka kũheana ũhoro wa watho ũgakorwo ũgĩtetera watho, no gwĩ kũndũ ũrachunja. Ndigaranyita. No ũhoro wĩgiĩ ũira nĩ aingĩ na nĩo maigĩte makanitha manene manene gũkũ. Okay. No ũngĩgweta watho kanitha-inĩ ĩyo nĩ kũingatwo ũngĩingatwo, no kwambwo. Ndũgũkĩenda ũthiĩ ũhunjie kũu. Ũtangĩgĩtĩkĩrio. Nyita wega. Ũndũ ũcio nyita wega. Ndĩranyita mũno. Nĩwanyita wega? Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesũ na thakame, na tũnyue thakame yake. Ndũmĩrĩri kuma iria-inĩ yugaga tũnyue thakame theri. Twĩ sawa? Na Jesũ oigire thĩinĩ wa Johana 6:53 no nginya twĩrĩe cierĩ. No nginya tũrĩe no tũnyue. Kũrĩa thakame, kũnyua thakame theri ta fafanua hau hanini. Nĩ wathomere andĩko rĩu. Rĩ Johana 6:53. Johana wa mbere. Johana wa Injiri. Injiri ya Johana. 6:53. Jesu Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũtangĩrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wake. Ngũrie Saimo, ũngĩnyua thakame yake no one muoyo? No nginya ũrĩe mwĩrĩ na ũnyue thakame. No nĩ ũngĩrĩa mwĩrĩ no one muoyo? Gũtikũringana na maandĩko ca. Ndĩrenda tũkorwo twĩ street tondũ ũmenye haha nĩ kũruta nduma ĩ ũtheri-inĩ. Ũnyite wega. Koguo no nginya ti ũthome o ũthome. No nginya ũnyue ũrĩe mwĩrĩ na ũnyue kĩ? Thakame. Saimo nĩ Jesu waria na njĩra nditũ tondũ ararĩria andũ ogĩ. Jesu ndaragia na itumumu ci ũhoro. Ũnyite wega. Aragia na kĩ? Mũndũ ũĩ ũrerwo tiga gũtharia akamenya nĩkĩ arerwo. Twĩ sawa? Ndũmĩrĩri ĩno noyo Isaia auga 8:20 watho kwĩyetha watho-inĩ nĩkuo kũrĩa mwĩrĩ na ũira-inĩ nĩ kũnyua thakame. Na ũndũ ũmwe. Twĩ sawa? Rĩu rĩ ndũmĩrĩri yũkaga ũũ, indo icio igĩrĩ no nginya itwarane kuma kwĩ Ngai. No nginya ũrĩe mwĩrĩ na ũnyue thakame, no nginya ũkorwo na watho na ũira. No ndũmĩrĩri kuma iria-inĩ ĩragwo ũike kĩmwe kĩmwe nĩgetha inyuothe mũkorwo mwĩ iria-inĩ. Koguo mundu ni ekuhota guka athome Bibilia no ni wa Saitani. Ndiugera nyita ruu gitugi ruu uria uguturisi mundu ucio. Maundu maigana tondu akumwira mwike undu umwe. Na undu ucio i. Na undu ucio wi Bibilia-ini kana uri Bibilia-ini? Wi Bibilia-ini. Na nikio kwina gay for Christ? For Christ. Prostitute for? For Christ. No niki gukire na gutire mundu wiyendagia kimwiri na ni rutaga gicunji na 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 kakora muhunjia uga nie gicunji tingirega bishop ukaigua ni kurega bishop fulani ukaigua ni auga wagirwo ni kurega haiya athinjiri ngai ni matukanirie mbia iria cia ciendirie Jesu to icio ni cia thakame ni matukanirie ni maikirie muhothi-ini maugire citiagiriire na rĩo nĩ New Testament ĩni ya guthikaga ageni ici kiri cia thakame ngai mbeca cia kwiyendia ni cia thakame atia tondu ni kwiyendia ni mwiri waku uneanite nigetha one uhuthike nigetha one mbia to mundu akorwo uneanite ki ihi yani icio ni ndiraigua cia thakame no guita thakame aca ona ucio ni thakame ndwagirwo kuruta gicunji ureciria ni muhunjia umwe kana iri mugaga ndangĩaga kuoya mbia ciakire ni tondu ni ma Illuminati we nawe thiĩ niguo ni magui matwathaga ni magui maratwatha na gututhomithia cia kũruma na ngui ira tigi ndiroigana ni Isaya Isaya kiugire andu he andu twathoma atiriri ati anabii acio i metwarire na njira ciao ene na ni maumagiriria andu aria matwaraga na ngoro ciao ene ni ndigucaga matithiaga yani gwitwara na ngoro ni kuga atiriri wikaga uria urona Isaya metete magui ĩni Isaia 56 kwanja 10 ni ukuigua ni andu aria mathiaga na njira ciao ene kuthii na njira ciao ene ni kuga atiriri ndutirarumirira watho thina uria wothe wi bururi-ini na uhoro wigie mugayukano wa ndini umanite na gukorwo twiretwara na ngoro citu ithuĩ enyewe tondu korwo atiriri twirwo tutikaiye ithuothe tungikorwo twi uniform thi ng'ima tungibuata uguo gutingĩkorwo atĩ nĩ kanitha ya mũndũ na kanitha wa mũndũ ithuĩ Ngai angiuga twĩhumbĩre mũtwe tũngĩkorwo ithuothe twi uniform no rĩu ũmũthĩ kila mũndũ arenda gũbuata gĩake o mũndũ arenda kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndiraerewa ũguo cindo caitani rĩu nĩho hau nĩho tũkinye rĩu menye atĩrĩrĩ ndĩna gwakorwo ndĩna ruo nĩ ngũkorwo ndĩna ruo tondũ menye atĩrĩrĩ ta rĩu mbara ĩrĩa ndĩragerera niĩ mwenyewe mbara ĩrĩa ndĩragerera nĩ kwaria ndeto ĩno korwo arĩ ngeragĩra maũndũ maigana atĩa kuma kwĩũ ũme andũ aya ĩ andũ aya rĩera-inĩ nĩ tũkũmenyana rĩera-inĩ andũ aya rĩera-inĩ nĩ tũkũmenyana nĩ tũyaine maroho-inĩ nĩ tũyaine na nĩ maramenya we nĩ we ugaga ũũ ugaga ũũ wethiĩ ta mbere tuone kana nĩ mũgũtũhota nĩwona no gũkũ andũ-inĩ mũndũ eyũmĩtie ũguo atetere ngui kai we ndũbatiĩ kũmoria na reke ngwĩre kũrĩa andũ korwo andũ macera rĩera-inĩ ũguo ndĩroiga korwo andũ macera rĩera-inĩ korwo andũ macera rĩera-inĩ mamenye pastor ũcio wao nũ mamenye kũrĩa agĩraga ũhoro korwo macera as in ahingũke maitho ma kĩroho korwo na rĩu kĩrĩa nĩgetha andũ mahingũke no nginya wambe ũmenye ũhoro na rĩu ahunjia aya matingĩtĩkĩra mũmenye ũhoro andũ aya mamwĩraga atĩa nĩ ũhoya ũgĩe roho roho ndahoyagwo agĩe thoma mũtaratara wa kũgĩa roho Jesu akiuga we mwenyewe ũmenye mapasta ma mothe ũguo marahunjia nĩ ngui matihunjagia Jesu Johana 15 Johana 14:15 ũthome mũtaratara wa kũgĩa roho Johana ikũrakara rakara nĩ wega ũrakare mũthuri tondũ no raga kũrakarĩra haha atĩ Johana 14:15 14:15 yarauga atĩa ongea hiyo kitu ikutoke angĩkorwo nĩ mũnyendete nĩ mũrĩthikagĩrĩria nĩ mũrĩathĩkagĩra ũrĩa ndamwathĩte na Bible ĩgeretie gũcunja no no wega ĩgeretie gũcunja no no wega no tũgũthoma he thome ĩyo yaku yaku ĩ sawa ĩni ndũkĩrehe thome ĩyo tũthome ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩo ngatho cia mwanya mũrori wa tabarĩra ya Saimo K Nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ĩno. Njĩtagwo Fred Kahũra. Niĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania project itũ njerũ mũno kũrĩa mwena wa Masinga, tũramĩta Joy Gardens Masinga, ĩrĩa tũrakwenderia ciringi 230,000 kĩa gĩa 50 by 100. Ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũrĩma, wa gũikara na wa mabataro mangĩ o mothe ũngĩkorwo ũgĩbatara, nĩ amu kwĩna andũ kana kwĩna aikari marigicĩirie mũgũnda ũyũ, kwĩna andũ mararĩma thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ, na ngwĩre atĩ mũgũnda ũyũ nĩ suitable thĩinĩ wa ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩka naguo, nginya kĩndũ gĩgwĩtwo speculation. Speculation kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũgũre ũwetererie hĩndĩ ya thutha-inĩ kana matukũ ma thutha-inĩ wakorwo ũkĩwendia, kana rĩgakorwo rĩrĩ igai rĩa ciana ciaku, nĩ amu gũtirĩ maandĩko maugĩte kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai. Kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai, uma kwanyu rĩu ũka gwaku, nĩ amu kĩndũ gĩaku nĩ kĩrĩ wĩyathi gũkĩra kĩndũ kĩanyu. Kĩndũ kĩanyu no nginya mwambe mwĩtane mũcemanio, mwambe mwangi kĩoro tũkwenja kũ, we wambatie ngoroba nũ ũrĩa ambaga kwambata ũngĩkaharũka. Na ũririkane mũngĩtanĩra mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa rĩ, egũkwĩra kethengathengie ndaraca kĩrĩa no rĩ ndaraca, nĩgetha kethengathengie ngathĩ nĩgetha we ndũkae gũikũrũka. Koguo ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ mekoraga mathĩna-inĩ maingĩ magũkorwo atĩ kĩrĩa matigirwo kĩrĩa kĩ kĩao rĩ kĩna thĩna ya gũtua matua ũrĩa mũndũ angĩka na kĩndũ kĩu. No kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku mũrori, ngũririkane atĩrĩ atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩ wĩyathi, ona mũndũ nĩ agĩkenagĩrĩra ũkĩmenyaga atĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ngwĩka nakĩo ũrĩa ngwenda. Koguo oya mweke ũyũ mũrori wa Semo K, ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani thĩinĩ wa namba ya 0727 0044 55, 0727 004455, kana namba ĩno ĩngĩ haha thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, ũnjarĩrie ũnjĩre atĩrĩ njagũrĩra kĩa kĩmwe, cia igĩrĩ, cia ithatũ, cia inya. Kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 230,000, na twĩna mũbango wa o kahora o kahora, nĩ amu mũgũri wa kahora kahora nĩ 250,000, ũkarĩha 100,000, icio ingĩ ũkarĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Tareke ngũne a very good payment plan. Waruta 100,000 rĩ, koguo watigaria 150,000, koguo o mweri nĩ ciringi 25,000, o mũthenya nĩ ciringi 900. Mũrori wa Semo K, mũigithia we ũrĩ hau, we ũraigua nĩ ũhatĩkĩtwo, wetereire kĩ? Ndwanĩrie hamwe nani ũnjĩre Fred Kahũra njagũrĩra tũbũrũ tũigana, oya tũigana, njagũrĩra twĩrĩ. Na thutha wa ũhoro kana gathũrũ mũndũ ka ũhoro ũcio wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed. Nĩkĩo tugaga kwa Golden Dreams atĩrĩ atĩ title deed is our DNA. Warĩkia kũgũra rĩ, ũtarĩ rĩu wambie rĩu horere thikũ 90 cikĩrĩkie kwĩnĩkĩrĩria, tũgũkorwo tũgĩkũnengeria title deed ya kĩa kĩu gĩaku. Thiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Semo K, na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ngwendete na wĩ wa mwanya. Thiĩ na mbere kwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya Simo K. Reke thome rĩu ĩno. Mũtaratara wa kũgĩa roho wa Jesu akĩheana, na ĩno nĩ ibuku rĩu nĩ ibuku direct. Akorwo nĩ mũnyenda rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ, nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene, na nĩwe roho ũrĩa wa ma. Nyita wega. Nĩgetha ũgĩe roho ũrabatara gwĩka atĩa? Kũhoya, kũmenyerera maathani ma Ngai. Nĩwanyita? Atĩrĩrĩ, na ũguo nĩguo kũhunjagio. Nĩwona rĩrĩ wĩragwo hoe Mungu nipe roho wako mtakatifu. Baba shuka nataka roho. Yala mando soko pale tela bolo. Na no atĩrĩrĩ, na nĩ very serious. Ta imagine nje Jesu ũroiga ciugo icio. Nĩ Jesu ũroiga ciugo icio. Okorwo nĩ mũmwenda, mũrĩmenyagĩra maathani. Koguo that means mũndũ ũrĩa ũtamenyagĩra maathani ndendete Jesu. Ndendete Jesu. Koguo atĩrĩrĩ, ndunona angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ na nĩguo Jesu oiga ĩ, nduona nĩ catechism ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ma. Tondũ angĩkorwo ũrahoya ũheo roho ĩ, na Jesu oigire atĩ ũhingie maathani ũheo roho ĩ, wahingia maathani Jesu nĩwe ũkwenda ũreherwo roho wa ma. Rĩu thaa ici ũguo ĩ, tondũ ũhingĩtie maathani nĩkĩo ũrahoya. Na andũ aya rĩu ũkoraga nĩ ahunjia na no itharia na mena roho gũthiaga atĩa? Kaĩ na roho? Yĩni magĩthiomaga. Ndũigua aretwo roho wa ma. Gũkĩrĩ roho maita merĩ. Gũkĩrĩ roho wa maheni nĩ ũgũthioma. Na nĩkĩo andũ maugaga atĩ Ngai ndaroraga ũguo, angĩkorwo nĩ akwendete nĩ egũkũhe roho wake. Nyita wega. Ona ũngĩrara wĩ mũrebi. Nyita he maita merĩ. Nyita merĩ. He roho wa ma na roho mũtheru. Roho wa ma na roho mũtheru. Ĩĩ. Andũ othe maheagwo roho marĩkia gwathĩka, marĩkia kũigua maathani, maheagwo roho wa ma. Ti roho mũtheru. Roho mũtheru nĩ ũrĩkũ? Roho mũtheru aheagwo mũnabii. Atĩa? Roho mũtheru okaga na ndokaga ndaikaraga na inyuĩ. Ĩndĩ ũguo atĩ roho ũrĩa ogũka erikara na inyuĩ tene na tene. Nĩ tondũ ũrĩa warĩ kuo ndaikaraga tene na tene. Roho wa mũnabii na roho mũtheru okaga ũguo akaingĩra hanini ũguo. Warĩkia wĩra akoima. Oh. Roho mũtheru nĩwe waingĩrire bunda ĩkĩaria ta mũndũ. Mũndũ ũcio ndakuire, bunda ĩyo ndĩakuire ĩna roho. Nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ, kabunda ĩyo tatigĩte maciaro. Tondũ nĩmangĩkĩaragia. Njugaga guka wao nĩ Nĩwanyita? Roho ũrĩa mũtheru ĩ, nĩ gũcera gũceragĩra. Okaga kaingĩra to gũingĩrĩte bunda. Ĩĩ. Ũguo no oke akũingĩre ũthiome acoke acoke aume. Ĩ nawe. Ona roho wa maheni, yani roho wa caitani, nĩ okaga gũkũ kwaga gũcerera kwa mahinda. Nĩwanyita? Na roho wa mũtheru angĩgũcerera ĩ, ũbatiĩ gũtwarana na maathani. Na ũrathe ũhoro wa ma umanĩte na maathani. No ti ũrathe mohoro maku. Okay. Nĩwanyita? Roho mũtheru. Na roho mũtheru no acerere mũndũ o wothe. Mũndũ o wothe nginya mũrevi. Ĩĩ, tondũ nĩ Ngai watue itue amũhũthĩre thĩinĩ wa revi. Ũguo roho ũyũ nĩguo wahũthĩkaga tene na anabii a tene. Ĩni, na noguo ũhũthagĩrwo nĩ anabii. Tiga na mũnabii akĩaria ndakorwo akĩmenya nĩ atĩa aroiga. No age kũ understand. Nĩwanyita? No age kũ understand? No age kũnyita nĩ atĩa aroiga. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna anabii marauga na magataũra. Nĩ mĩkora. Atĩ Ngai ekuga, hau Ngai ekũmanicaga mũndũ ũmĩre kĩndũ. Na njũrie atĩrĩrĩ Ruco. Haha wanjĩra harĩa tũthomire, tũgĩthoma rita rĩa mbere tũthomire atĩa? Andũ aya nĩ maragia na makaratha. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ũkahinga. Na ũhoro ũcio ũkahinga. Ĩĩ. No korwo hihi mũndũ ũcio ahũthĩrĩtwo nĩ roho mũtheru. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ ũcio kwaga kũmwĩtĩkia nĩkĩ? No ndarathiĩ na mĩthiĩre. Mĩthiĩre nĩyo ũragirio. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Ndagakwĩre mwĩke ũũ wĩke. Ĩĩ. Okay. Ndigona nyita. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ona tũgĩthiĩ harĩa he Jesũ ĩ, na andũ matige kuona ta he maũndũ mathiraga. Ta rĩu Jesũ nĩ arathire ũhoro wĩgiĩ mũico, na andũ no menda gũthondeka nĩ wathirire. Wathirire atĩa na mũico tũtirĩ twakinya? Ũhoro wĩgiĩ mũico atĩa? Tathomera, tahutĩrie Mathayo. Mathayo 7:21. Rĩandĩko rĩu nĩ rĩandĩko rĩa kaigana? Rĩa kana, rĩu nĩ rĩandĩko rĩa kana. Tige. Bible ĩno yakwa, Bible ĩno wahe rĩ. Mathayo. Harĩa thĩ, ũrahutia rĩu haha ũguo. Haha Bible. Ĩĩ. Uga nĩ sawa. Okay. Ũhutia rĩu harĩa ibuku. Kana ũkahutia Ĩno nĩ hĩndĩ ndĩronio kũhũthĩra. Mathayo. Ĩno nĩ njega we. Mathayo. 7. 21. 21. Wanjĩra ĩno nĩ direct. Nĩ direct ta ibuku. Ona mũndũ angĩtwarana na ibuku harĩa ũguo ĩ, nĩyo direct. Mathayo 7. 21. Ĩroiga atĩa? To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, agatonya ũthamaki, ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Amba ũtige. Mĩkora ĩno ĩgĩtũhe thomithia ĩ, ĩtwĩraga atĩa? Tũkona muoyo nĩ tha cia Ngai? Cia Ngai. He andũ Jesũ auga ũguo? Aca. Hau Jesũ auga nĩ arĩa nĩ andũ arĩkũ makona muoyo? To mũndũ wothe ũnjĩtaga mwathani ũyũ, mwathani ũyũ. Ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. No ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. No ũrĩa wĩkaga. Ũcio no ũgĩka atĩa? Ũngĩtonya. Tũthiĩ na mbere. No ũrĩa tu wĩkaga. No twĩragwo tũkona, nĩ gwathũkire, tũkona muoyo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria, mwathani ũyũ, mwathani ũyũ, githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku. Ngũria atĩrĩrĩ, andũ acio marutaga mawĩra macio nĩ arevi kana nĩ ahunjia? Nĩ ahunjia. Nĩ mahota kuona ndĩramaingĩrĩra. Jesũ akamera atĩa? Kana he mũrevi ũringaga kĩama? Na hĩndĩ ĩyo nĩngamoimĩrĩra, na hĩndĩ ĩyo nĩngamoimĩrĩria ndĩmere atĩrĩ, Gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ. Umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Ngui ici. Oh, no hau nĩ ndakiuga ti Bible. Nĩ icio. Okay. Yani ndori atĩrĩrĩ. Ũkore jana yetagwo Archbishop. Na nĩwe na nĩ ahonetie nginya mũndũ. No nĩ aingatwo. Aingatirwo kĩ? Tondũ ndareka. Aca Ngai nĩ agakũiguĩra tha nĩ ũndũ wa kũriũkia mũndũ kana kũhonia mũndũ. Aca. Jesu kwanja ũcio rĩu nĩ Jesu ũrĩa wĩragwo etha nyingĩ. Nĩwe ũroiga. No kũhe ibuku rĩngĩ rĩraria ũhoro wa tha rĩu. Aca. Ũcio nĩ Jesu ũrĩa yugĩra. My name is Archbishop. Kũrĩa kwendaga kuga ng'ania. Ũrĩkũ? Niĩ ndĩmetaga Archbishop Ngui. Ah, nĩguo ndĩmetaga, nĩguo ndĩmetaga. Ũcio ti mũrũgamo wakwa niĩ. Niĩ ndigũthaka na maguta. Niĩ reke thake namo. Aya. Ĩĩ tondũ niĩ ndirauga nĩ maguta ma Ngai. Ta nyita wega. Nyita wega. Thomera 17:17 Johana. Johana. Ĩĩ nĩgetha andũ matige gũthaka na maguta. Johana nake anga nĩ aingĩrĩirie andũ aya na njĩra nene mũno. Johana ndaramaiga. Johana 17:17 ĩroiga atĩa? Johana. 17. 17. Ehe ĩroiga atĩa? Ĩroiga atĩrĩrĩ. Maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Nyita rũgamĩra hau. Mũndũ atheragio na kĩ? Ũhoro ũrĩa wa ma. Mũndũ amũragwo na kĩ? Ũhoro ũrĩa wa ma. Inyuĩ mwamũrirwo nĩ kĩ? Na kĩ? Na maguta ma mbũri. Ngathiĩ na mbere kũmwĩta mĩkora ĩno. Tiga kũigutia gatikandegene harĩa. Maguta no atakĩrĩ moru gũitĩrĩra gũitĩrĩra. Ndoria atĩrĩrĩ, Jesũ augire twamũragwo na kĩ? Ũhoro ũrĩa wa ma. Thaa ici ũguo andũ marekĩrwo marainamio magũrũ-inĩ kana maraheo ũhoro wa ma. Ndiũĩ niĩ rĩu. Maranyitwo na magũrũ. Nĩguo niĩ ndĩronire. Andũ maranyitwo na magũrũ ũguo kainamio na gũkũ ũguo kĩrĩa-inĩ. Ĩĩ. Nĩ kũirainamio. Ndũraheo ũhoro wa ma. No Jesũ augire matherie, maamũre ũmatherie. Mũndũ amũragwo na ũho. Rĩu Simon angĩkorwo ũhoro ũcio ndũrĩ, wamũrĩtwo kũ? Wĩ kũ? Wĩ wa Ngai atĩa? Ũmũthĩ nĩkĩo ũmũthĩ tũkĩihũrĩte na andũ othe hakuhĩ namba andũ othe nĩ Illuminati. No ithuĩ tũtiũĩ nĩ tondũ tũtiũĩ ma. Kĩu nĩkĩo gĩthĩna, ũcio nĩguo thĩna tu. Tũtiũĩ ma. Ta rĩu njĩre mwĩroreri, mwĩroreri nĩwe mũhunjia ũcio wanyu, mũhunjia ũcio waku. Tũcemanagia nake gũkũ e mũrĩu. We nĩ ũĩ, we wĩ gĩcagi. Tũcemanagia nake gũkũ e mũrĩu ũcio mũtambũrĩte biũ. Nginya nĩ ũmũhũragĩra thimũ ti mũhunjia hoera. Kũnyua thakĩrĩ ũru akĩrĩ guo maugaga. Ũrauga ngaci nĩguo moigaga. Maugaga kĩrĩa nĩ ũĩ mũhunjia ũcio waku nĩ devil worshipper. Tũcemanagia rĩera-inĩ. Ti rĩera-inĩ? We korwo wacemania na mũndũ. Ĩĩ. Ũ. Ũrenda njuge? Wamacemanirie nao kũ? Ũrenda njuge? Nduge atakĩrĩ mũrũgamo wakwa niĩ. Niĩ maũndũ macio. Ũmenye ũkĩgweta ũkaruta evidence ũguo. Ĩĩ. Uga gũcemania nao rĩera-inĩ atĩa? Reke ngwĩre. Ta ndarĩria hau wega Ruco anyway. Sawa serious. Agũcemanĩria rĩera. Nyita wega. Nĩ ũgathiĩ ũguo ũgacemania haiya. Nyita wega, nyita wega, nyita wega. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarutwo wĩra ta rĩu niĩ ndũgamĩte na mũrũgamo Roman Empire must fall. No he andũ marũgamĩte ndĩkũgũa nĩo mararũgama nayo. Na thĩinĩ rĩera-inĩ nĩ kũrĩ tume nene mũno ĩrĩa ĩgiragia mahoya maku mathi angĩkorwo wĩ mwagarari watho. Ĩrĩa yugaga atĩ ng'ania ndaiguaga watho waku Ngai. Kũrĩa nĩ moĩ ndĩ watho wĩ kuo. No gũkũ thĩ maugaga wathiri. No wathirire. No kũrĩa cira ũciragwo na ma. Angĩkorwo ndũiguĩte watho ndũkũigua mahoya maku matigwĩka atĩa? Matiraiguĩka. Ndikana twanyita. Rĩu kũrĩa ũguo ĩ nĩ kũrĩ ta rĩu nona mũthamaki mũndũ ũgwĩtwo Danieli ndatũmanĩirwo agacokerio mahoya. Ũgĩthiĩ atĩa? Nĩ Mikaeli watũmirwo. Ĩhĩ, watũmĩtwo mũraika ũngĩ akahijackwo. Akahijackwo nĩgetha Mikaeli oke. Nwanyita? Ahijackĩirwo kũ? Nĩ gũkũ rĩera-inĩ. Nĩ kũrĩ maroho marutaga wĩra ũguo. Na ũrĩa wamũhijackaga etagwo Cyrus the Presence, Kurusu. Kurusu. Nĩwe wahijackĩte roho wake kũrĩa igũrũ. Wahijackĩte spirit, yani macokio. Ĩĩ, mũraika. Ĩĩ. Rĩu kũrĩa nĩ kũrĩ tume ĩrĩkũ? Ĩyo. Na kũrĩa ũguo gũtihũthĩkaga maheni. Na kũrĩa nĩ kũmenyekaga ng'ania no ama, ng'ania no wa maheni. Okay. Ta rĩu andũ arĩa ng'ũũ gũkũ arĩa tareke ngwĩre andũ arĩa othe maiguĩkaga ũnyite wega andũ arĩa othe maiguĩkaga nĩ mĩkora nginya niĩ hey mũhuyo ũtakĩrĩ mũhunjia ĩ ahunjia othe maiguĩkaga nĩ mĩkora andũ ngiuga othe andũ ũcio ndũngiuga ũguo reke ngwĩre to prove me wrong nĩ mahunjie maathani angĩkorwo ti mĩkora ndũngĩkiuga othe uga ndauga othe mũndũ ethi angĩkorwo tiguo akĩenda gũpruvĩra andũ tiguo nĩ ahunjie maathani ĩtũ tierwo nĩ maathani na ũira andũ acio mahunjagia ũira itiguo angĩ nĩgetha angĩkorwo ndũrĩ mũtũme nĩ caitani hunjia maathani tu ũprove ũguo ndĩroiga nĩ maheni no nĩ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga rĩ ona no ũkorwo hihi othe rĩngĩ amwe matirĩ raini-inĩ ĩyo no rĩngĩ mũndũ tondũ nĩ aiguire mũhunjia fulani mũnene akĩhunjia ũndũ fulani rĩ nake akambia kũhunjia na nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ either ũkorwo wa maheni kana kakara maũndũ maigana 100% ũkorwo nĩ wĩ wa iria-inĩ kana nĩ kakara ũrahũra no nĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ti wa iria-inĩ na ti kakara ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria auge hĩ nĩ ngũcoka kũrutana ta ruco ũrutani ndũgirĩtio tũthomire atĩ kana nĩ ngũcoka kũhunjia heri rĩandĩko tũthomire ũngĩrũgama na kiugo Ngai ahĩkaga gũkũhũthĩra koguo atĩrĩrĩ hena ũhotekeku angĩkorwo nĩ ũrenda kũruta wĩra wa Ngai Ngai ndarakũhingĩrĩria Ngai nĩagũkũhũthĩra ĩĩ warũgama na kiugo rĩu ndũrenda kũrũgama na kiugo ũrenda kũrũgama na ng'ania ngoma nĩ akũhiũka na mĩtũkĩ mũnene caitani nĩ akũhiũka mũno gũkũhũthĩra ĩrĩa gũkĩkũhũthĩra ta rĩu ĩ gũkĩrĩ na namba nene mũno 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 andũ aya gũkũ ũguo marorwo nginya ũguo nginya tiga ũguo andũ mara ũkĩrĩ mũndũ ta wĩra ũyũ waku arahũthĩra hinya ĩĩ no na ndĩrakĩhũthĩra hinya rĩu wa andũ wa iria-inĩ aca niĩ ndĩrahũthĩra hinya wa Ngai ĩĩ nĩguo ndĩroiga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ successful ũtakũhũthĩra mamwe ma macio ĩĩ nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ namba nene nĩ ndĩrahũthĩra iria-inĩ mararuta wĩra ũyũ ndĩraruta ĩĩ ĩĩ ta imagine nginya mũndũ ta imagine ũkĩhũthĩra mahinya ma iria-inĩ atĩ ũtuĩke mũmbunge mũmbunge rĩu ĩyo nĩ ndũ na nĩkĩo andũ acio makoragwo na bitterness tondũ wa rĩrĩ nĩ magũkora mũndũ ũngĩ rĩu ũtarahũthĩra hinya tao ne sawa ĩĩ rĩu ũreciria mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio maũndũ marĩa akithĩtio nĩ maũndũ maritũ mũno arabu nĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩrĩrĩ andũ mokaga na kĩa ngwĩre ũrĩa gũrĩ tondũ maũndũ macio mekuo na andũ arĩa nginya mathikĩrĩrie nginya content creator content Ngai nĩ ndĩ thĩna wa gĩthũngũ ndũkamake bata nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ gũthiaga atĩrĩrĩ mambaga magakũ boost ũkonaga ũkaheo tũmirioni ũguo twambia kana tũmakiri nyita wega ũkamba ũgaikara maica mega rĩu ũkĩrwo atĩrĩrĩ ũikarangĩte ũkerwo mĩtaratara nĩ ĩno ũgũgĩka na tweherie indo ciaku icitũ no mbere nĩ ũramenyerete gwĩka atĩa gũikara na indo ũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo ndikara nyita na nĩ ũramenyerete rĩrĩ nĩ ngumo ĩ thĩna ĩ ngumo nĩ ya wana ĩ ũtangĩkĩenda kũgwa na nĩkĩo niĩ nĩkĩo ndigaga ngari ngagũkona ndathi magũrũ njikare ngũĩte nyingĩ hau no nawe no wagĩthiĩ mũno mũthuri tondũ rĩu nĩkĩ ĩ nitakendaga gũkorwo atĩ atĩ ũguo niĩ njendaga Ngai ambarare watho wa Ngai wambarare ĩĩ ndikora nyita no rĩu ĩ ũguo tiguo rĩu wathiĩ igũrũ ĩ wanjagia kwehere ũguo wĩragwo ũkamba ũkaboostwo hanini ĩĩ ũgakorwo wĩna kĩrĩa ũgakorwo wĩna KDN arabu ndauga KDN ndacoka ndatheka ndahota kwĩrwo ndĩrera ndauga mũndũ ũngĩ wĩna KDN aca no namba wa ĩĩ no kũ ũkaheo KDA kĩ kege hũthĩre kiu ĩĩ KDR reke hũthĩre KDR ona KDS nĩyo ĩĩ ũkaheo KD kĩ KDS rĩu waigua atĩ nĩ kwehera na ũmenye nginya ũrathiĩte ũguo ũgeka atĩ nginya ũgathiĩ ũguo kũrĩ andũ ũguo wendagia guoya ũkona ndũkũhota ũkaheo ũheagwo condition nini terĩkũ ta rĩu kwa mũhiano ũngĩrwo atĩrĩrĩ ũthiĩ kũndũ ũhunjie Jesũ mũtheri ĩ ona andũ arĩa moĩ mũkĩ ona he mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ mũini atĩ nĩendaga kũingĩra kũndũ kũu na akĩrwo ĩhĩ nĩ deal aheagwo akĩrwo nĩ tũrakũhe deal njega mũno deal of millions of money nawe rĩu nyĩmbo ciaku ndũgacoka kũgweta Jesũ handũ Na ũgakonio this is a very genuine kĩrĩa no ndũkagwetage Jesu. No na hena rĩngĩ, hena ĩngĩ. Nyĩmbo nyingĩ mũkoretwo mũkĩina Saimo ĩ nĩ universal. No cinwo mwena wa Ngai no cinwo gwa Caitani. Ĩĩ nĩguo. Universal atĩa? Rwĩmbo rũtarĩ rwĩmbo reke njeherie mũno mũno ti cia kũrinũ. Mũno nyĩmbo ici cia kĩgoco. Nĩ universal ũndũ rũngĩinwo gwa Caitani na rũinwo kwa Ngai. Nanyita? Rwĩmbo rũtaragweta tiga gwĩka ũna rũkorwo rwĩ universal. Nĩngenaga nĩngenaga nĩ ũngenagia mwathani ũguo. Ngendia kũhũthĩra thauti fulani. Wanyita? Nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ. Rwĩmbo rũu nĩ universal. O hatirĩ handũ harera andũ tigai gũtharia. Ũnona ũngĩgweta tigai gũtharia. Rwĩmbo rũu nĩ rwatiga gũtuĩka universal. Rwathiĩ mwena wa Ngai direct rũtingĩinĩka mwena ũyũ ũngĩ. Na nĩkĩo rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ unastahili kuabudiwa unastahili Yesu. Hena nyĩmbo universal. Nĩ ũgũkorwo wĩna Jesu ũngĩ hau ũguo na rwĩmbo rũu rũtirendi. No rĩngĩ ona mũini ndoĩ. Mũini ndoĩ. No nginya kũgocaga. Atĩ ta rĩu he rwĩmbo rwĩho. No ndũgakĩgwete nyĩmbo cia andũ gũkũ ndũkambie kĩrĩ. Ĩ nĩguo he rwĩmbo rĩrĩ nĩ rwa ibuku. Mwathani wakwa njakanĩria rwĩmbo rũu nĩ mendete mũno rwĩmbo rũu iria-inĩ. To mwathani ona Caitani nĩ mwathani. Ĩ nĩ rwĩmbo rwa mũndũ rũu. Arĩ rwĩ ibuku-inĩ. No nĩ rwa mũndũ. Ĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ mendete ndauga nĩ rwĩmbo rwa universal ndauga nĩ rũru. Oh makarwenda nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ universal rauga mwathani wakwa. Oh na Caitani nĩ nĩ ũngĩkorwo gwa Caitani mwathani Caitani no mwathani waku. Ĩ nĩguo. Ndigona nyita rwĩmbo universal. Rwĩmbo rũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ tũcokerere Ngai. Ta rĩu rwĩmbo ta rũu kũmenyerera watho rũu matingĩenda. Ũngĩthiĩ kũu ũtongorie kũmenyerera watho ũngĩigua wahorerio microphone. Ũngĩigua yahorio ta ya ikanga rĩrĩa rĩrĩ ga gũcuka. Ndigona nyita. Na tondũ ona andũ maiguagĩra andũ tha. Andũ acio nginya ikanga nginya kĩ nginya mũndũ nĩ iria-inĩ. We ni maũndũ mamwe ndikwaria ndiũĩ. Niĩ ndĩramenya. Na ndakwĩrire kuma rũya gũthiĩ na mbere no nginya ũkorwo wĩ kĩrĩa wĩ kũu mamĩnĩsta na andũ rũya ũraigua na na ndagĩtarĩ ya gũthĩnja anene ĩĩ atĩ ũ nau andũ aya tuge wĩna gĩturwa kĩnene. Ona gũkĩrĩ mũndũ wĩho ndikũgweta nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake. Mũndũ agambatĩrio gaturwa-inĩ thirikari-inĩ ĩno. Ambatĩrio gaturwa ambatĩrio aheo gaturwa ĩ agĩtuĩka mũtumia wake no nginya amũcokage thutha. O acokage mũtumia wake thutha. Ĩĩ nĩguo macio mawatho njiguaga nĩmo maheanagwo. Ũkaheo ũkerwo atĩrĩrĩ mũtumia wake rĩu akĩhũrĩra thimũ nĩ ahũrire thimũ akĩnjũria kana nĩ wega. Mũndũ wĩ thirikari-inĩ? Ĩĩ niĩ nĩ ĩĩ. Ũkĩmwĩra atĩa? Tondũ ũrona nĩ wega. Ndamwĩra ndakagerie. Tondũ rĩu nĩ igongona. Nĩgetha mũndũ ũcio athiĩ na mbere kwambatĩrio. Na mũndũ ũcio arega mũtumia ũcio rĩu arega ũkona mũthuri ũcio ndĩ ararakara. Ũkarigwo kana makĩhikania hau nĩho aneagwo. Ũkũnjĩra ũhoro wa gũcemania na andũ aya kũrĩa rĩera-inĩ nĩho kũnjagĩria. Ĩĩ. Mũgũcemanagia rĩu nĩ atĩrĩrĩ rĩu wĩ roho yani rĩrĩa ũgũtenga ũgeka nĩ mũkĩgĩra ũhoro kana rĩrĩa yani hatarĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ atĩ mwĩrĩ ũyũ atĩ ũguo kubukubu ĩ na mũgũcemania na andũ. We tondũ ũgĩraga ũhoro kũ? Control room. Na menye Ruto rĩu ta hinga mũrango ũrĩa. Control room nĩ kũ? Yani reke njuge tandarĩria hau wega tondũ rĩngĩ rĩ ta rĩu ũguo ũraria na niĩ ndira understand. Control room kũ? Abo tige rĩu nĩ control room ũtaranyita kana nĩ ũhoro ũcio ngugaga. Nĩ kũmũgĩraga ũhoro ũcio ndanyita wothe. Control room ĩrĩ kũ? Nĩ gwa gĩtwe kĩa ũhoro. Nĩ kũ? Tũgĩrage. Ũragĩra ta kĩrĩa andũ othe metĩkĩrĩtio. Ĩĩ. Tondũ nĩkĩ kĩro. Ũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩguo ũhotithĩtie atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũka gũthoma Bibilia ngĩthiĩ gũthoma Bibilia ĩ ngwĩre hau nĩ hongerere. Ũndũ ũyũ no nginya ingĩahĩtũkĩire niĩ kwanza no nginya ingĩahĩtũkĩire nĩkĩ? Bibilia ĩno he tamba ũnyite wega nĩkĩ gĩtũmi Bibilia ĩno ĩtũthomaga ĩ he hĩndĩ yoraganagĩrwo ndũgathome. Ĩkĩamba ĩkĩhithwo mĩaka 1000 na kĩndũ rĩu arĩa mahithĩte magĩũka gũtũthomithia nĩkĩ mamĩka? Oh, nĩ kũmĩ dilute. Rĩu ĩ na nĩkĩo ndauga Nĩ athũngũ to rĩu. gũthoma Nĩ athũngũ. Nĩ arehi nĩ Roman Empire. Oh, mambire To gũthoma. kũmĩ Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ to gũtho to gũthoma Bibilia. Wabatara gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũroiga. Oh. Tondũ ũngĩhũthĩra no kiugo no gũthoma ĩ. Ũguo hĩndĩ ĩyo mathire kũmĩhitha mĩaka 1000 mathire Na makĩria. Ũme atĩrĩrĩ tamba ũnjĩre yoraganagĩrwo nĩkĩ? Ndiũĩ. Yacoka andũ acio matũ yarutwo nĩkĩ? Na nĩyo yoraganagĩrwo. Ĩ. Ũguo nĩ ũhoro mathi gũthu. Atĩ tuge ũmũthĩ ũgĩthiĩ gũtahia irio mũtumia akũhũre ngundi akũgũithie thĩ. Akwenda ndũkũrĩa. Acoke akũrehere. Ũcoke akũrehere gĩtĩ-inĩ. Ingĩrĩa. Twakĩrĩire. Twarĩire. Atĩ nyina wa Okore ũkinye nyũmba one ndaragũtahĩria. Kana tuge kwa mũhiano nĩwe wĩtahagĩria, tuge nĩwe wĩtahagĩria. Ũgĩthiĩ gũtahĩria ũguo, gwĩtahĩria ũguo akũringe takĩ. Na akweherie irio-inĩ. Ũcoke ũikarangĩte akũre. Acoke acio athiĩ nacio na kũu thĩiniĩ. Aco ĩhĩ ũco ume we. Kana athiĩ nacio na hau thĩiniĩ. Acoke andehere. Oke akũrehere ũguo nginya araturia maru agĩkũne rĩu. Agĩthaitha. Ĩ. Akĩũire ndingĩrĩa. Rĩu nĩ twarĩire. Ĩ. Ĩ nĩguo twekirwo. Bibilia nĩguo yathire. Bibilia ĩrĩa yarĩ ya mbere rĩ. Ĩkũ. Nĩo moĩ. To ũmenye Bibilia ĩrĩa yoranagĩrwo ĩrĩa yatũmaga kũraganwo nĩ Old Testament. Okay. Yarĩ Old Testament theri. Hĩndĩ ĩyo yarĩ Old Testament theri. Ĩ. Mabuku ma afu mabuku ma New the host andũ arĩa moire mabuku macio nĩgetha moke mamekĩre Bibilia-inĩ. Mabuku mayo marĩ 16. Marĩ 16. Gospel books. Gospel ndirauga ũhoro wĩgiĩ atũmwo. Gospel books ciarĩ 16. Roho akiuga atĩ makiuga atĩ roho acagũre inya. Rĩu nĩguo acagũrire Matthew, Mark, Luke, John. Roho wao. Ndĩ sawa? Ciarĩ 16. Ĩ. Macio mangĩ nĩ marĩkũ? Nĩ kwĩ Rafita, kwĩ Book of Toma, ya Toma. Atũmwo nĩ mandĩkire aingĩ nginya James nĩ andĩkĩte kĩrĩa gospel ũguo. Rĩu makĩehe na ĩrĩa ĩtuĩkaga yarĩ mwaki biũ ĩngĩatũmire tũ understand Jesu wega. Tũngĩ understandire rĩu ũguo njerethagĩra Jesu andũ mangĩamũ understandire tene mamenye nĩwe ũthamaki tiwe mũthamaki nĩ ya Toma. Ũyũ wa waugire ndĩrenda gũkũmenya wega. Ĩ. Ya Toma nĩwe. Ĩ. Na ketarĩ ngugu-inĩ. Nĩ kweherio. Rĩu nĩ thiaga ũguo rĩu ĩkoneka no ĩkoneka bado ĩ macigo. No ũngĩnyita wega nĩ atĩ ndĩroiga ũhoro wĩgiĩ watho na ũira nĩ ũkũmenya kiugo kĩa Jesu gĩ gĩothe tondũ nĩ kĩeheririo. Ndũkanyita? Ũhoro wĩgiĩ watho nĩ physical ndũkaiye. Nake Jesu injiri ya Jesu ĩkabĩte watho wothe. Mwena wa kũiya ĩgakaba atĩrĩrĩ ĩkoiga ndũgeciri kũiya. Nĩ twĩ sawa? Watho wothe Jesu nĩ aũcokerire akiuga tũtigecirie kũuna. Watho ũrĩa twaheanĩtwo waheanĩtwo Jesu agĩcokera na njĩra ya ũira kuga tũtigeciragie nginya kũuna. Ĩyo nĩyo injiri ya Jesu. Na noguo roho wa nabii. Nĩ tũranyitana? Koguo ĩ ũngĩmenya wamenya wega ĩ. Ũngĩrĩ andũ maugaga atĩ ũũ Jesu augire oka gwĩkĩra watho hinya he ũndũ ma-interpretaga kaũndũ kau tondũ maugaga gũtirĩ mũndũ atĩ ũngĩahotire kũhingia watho rĩ nĩkĩo Jesu angaugire oka gwĩkĩra hinya. Nĩ ti gwĩkĩra kinya. Nĩ kũ fulfill. He came to fulfill. O rĩu we atĩ mokaga kuga atĩrĩ Jesu nĩwe wahingirie watho nĩ ũndũ witũ. Ĩ nĩ matige ngoma. That is the point. Ĩ nĩ matige. Maugaga Jesu rĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũhingia watho rĩ Jesu nĩwe watũhingĩirie watho. Reke nguonie. Reke ngũire. Nĩtũrarĩtie nawe nĩ ngũka. Gũkũ nĩguo. Nĩ tũtirarĩtie nĩ ira. Nĩ ira kana nĩ iyo ĩ. Ĩ nĩ tũtirarĩtie. No njũkire njũkire kũhingia. I came to fulfill. Twĩ sawa? No gũtumũra maĩ maya nyue ti part ya kũhingia. Kũhingia kuma gũka. Ndĩrenda rĩu ũnyite ũguo. Ndinanyita. We nawe waragia na kĩrĩa. Atĩrĩrĩ maĩ maya ti kũhingia ndahingia. Nĩ kũnyua wanyua tondũ wa makora gũkũ. Ĩ. Kĩrĩa ndahingia ĩ. Kĩrĩa njũkire kũhingia nĩkĩ? Nĩ gũka ũguo ũkire. No ti ngira kwaria ũguo ndĩraria. Nĩwanyita? Jesu ũrathi ũrĩa wĩ watho-inĩ waugĩte nĩ agoka atuĩke igongona nĩguo kĩrĩa kũhingia. No ti kiugo ndũkaiye. Twĩ sawa rĩu? He part ya kũhingio. He came to fulfill maũndũ marĩa merĩtwo, tondũ thĩinĩ wa watho, ibuku rĩrĩ rĩa Old Testament, Mũyahudi arĩtaga watho, nĩkĩo ndararia na Ayahudi. Aruga ibuku rĩa wa watho hamwe na anabii, augaga Tanakh, yetagwo Tanakh. Marĩtaga ibuku rĩa watho. Koguo Jesu akiuga ndoka kũhingia watho ĩ, okire kũhingia kũrĩa kwaugĩte nĩ ago. Kako ti kũhingia kũrĩa kũgĩte nĩ agoka. Ti kũhingia watho. Ti kũhingia watho atĩ kiugo atĩ rĩu ndũgatharie. Rĩu Jesu ndatharirie, rĩu we ũngĩtharia rĩu nĩ akũhingĩirie. Tiguo rĩu andũ makiugaga. Rĩu ũcio rĩu caitani. Tondũ Jesu ndĩrauka akauga atĩ mwĩrĩtwo mũtikanarie, mũtikanoragane. Akauga ũrĩa ũkera mũrũ wa ithe ndarĩ bata. Rĩu hau nĩanina, hau nĩanina kana nĩawĩritũhia. Arabu hau rĩu ahingirie nĩ ha? Ahingirie. Ta rĩu kwa mũhiano he ũndũ andũ mariganagĩrwo. Ta rĩu ingĩkũria rũcinĩ ũkĩrire warĩa kĩ? Ũguo cai na mũgate nĩguo? Cai nĩ kũrĩa ũrĩire? Kũnyua. No he kiugo kĩmwe gĩgũkorwo gĩakuo nĩ kĩngĩ. Nwanyita? Law and prophecy okire kũhingia prophecy. Nwanyita? No yarĩ thĩinĩ wa yarĩ thĩinĩ wa ya watho. Yarĩ handũ hamwe. Koguo akĩhũthĩra watho, ndoka kũhingia watho ĩ. Ti fulfill ĩroka he ũndũ ũrerĩgagĩrĩra. Nĩ wahingia. Ti kuga atĩ ndũngĩũka kũhingia watho. Watho nĩ continuous nginya ũmũthĩ nginya ira. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũgũtũra wĩho tene na tene. Tene na tene. Ndiuga nĩ tweherie ũndũ ũcio. Na Jesu we mwenyewe arauga atĩ ũngĩkorwo ndũkũigua ũrĩa augĩte, angĩkorwo ndũkũigua ũrĩa Musa augĩte, ndũngĩmũigua. Na hau nĩ ndegwĩrie wega atĩrĩrĩ, hau nĩho rĩu injiri ĩrokĩra ya Illuminati. Injiri ya Illuminati ĩkuĩtwo nĩ hunjia wa Jesu. Nĩho ĩkirĩte. Tondũ imaramari cieheririe Jesu, yani cieheririe watho na rĩtwa rĩa Jesu. Injiri ya Illuminati ĩkĩingĩra. Na ngwĩre wega, Mathayo 11 14. Mathayo 11 14. Mathayo 11 14 harĩ na Biblia rĩrĩ. 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, na mũngĩkĩenda gwĩtĩkĩra ũcio nĩwe Elijah ũrĩa weranĩirwo atĩ nĩagoka. Ta thoma kĩrĩa kwanja 11. Kwanja 11 kauga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma atĩ kũrĩ arĩa manaciarwo nĩ andũ a nja gũtirĩ kwagĩa mũnene kũrĩ Johana mũbatithania, no rĩrĩ ũrĩa wĩ mũnyinyi ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ mũnene kũrĩ we. Thiĩ na mbere. Na gwata matukũ ma Johana mũbatithania. Ĩyo nĩ verse kĩ? Verse 12. Nĩ atĩa? Na gwata matukũ ma Johana mũbatithania nginya rĩu ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgiginyanagĩrwo na arĩa agiginyani nĩo mawĩgwatagĩra na hinya. Icigo icio igacenjio. Ngwĩre nĩkĩ? Ta tũthomage kahora, tũtigage gũthomage. Tũthomage kwĩ kwĩ Ngai. Tũtigage gũthomage o gũthoma. He mũndũ wonete muoyo? Na acio megwatĩire nĩ ũrĩkũ? Nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa maragiginyana. Mawĩgwatĩire tene gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona muoyo. Tene mawĩgwatagĩra na hinya. Tokorwo nĩ muoyo ũyũ wa gũtũra. Ta nyita wega. 12 gĩthũngũ. From the time John preached his message until this very day, the kingdom of heaven has suffered violent attack. And violent men try to seize it. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Meaning ya Jesu, na nĩkĩo 13 ĩroiga ĩrathiĩ na mbere ĩkauga until the time of John all prophets and the law of Moses spoke about the kingdom. And if you are willing to believe their message, John is Elijah whose coming was predicted. Listen then if you have ears. Nonyite wega. Kuma rĩrĩa Johana anjirie kũhunjia ũhoro wĩgiĩ ũthamaki nginya hĩndĩ ĩyo Jesu araria, ũhoro wĩgiĩ ũcio nĩ wonetio thĩna. Okay. Na aregi watho mendaga kweheria. Ũnyite wega, aregi watho mendaga atĩa? Kweheria. Violent men want to seize it. Mendaga rĩrĩ, no noguo Jesu akĩheana ũhoro. Ũhoro ũcio nĩ mabangire Jesu erĩ othe ũguo ĩ nĩ mabangaga ũrĩa ũhoro ũcio ũkũmateithia ũkũmaguna. Ũnyite wega, injiri ĩyo ya Jesu ĩ ĩkorwo nĩyo yagu nĩyo magunĩka nĩyo. Megunire nayo atĩa? Tene Jesu atanoka ĩ gũtiahotekekaga kwĩrwo watho nĩ wathirire thĩinĩ wa Ngai. Nĩ kwamenyekaga wega mũndũ wothe ũngĩũregana na watho nĩ wa Caitani, nĩ kwamenyekana wega biũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire ĩ nĩ gacĩra matemeirwo gakugaga rĩu kuma Jesu oka watho nĩ wathirire. Ndikora nyita ũrĩa ndĩroiga. Yani mbere ĩyo gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu ũngĩaririe against watho nĩ wamenyekaga wĩ wa Caitani. Koguo mageragia tũcĩra twa rungu gũtwara andũ nduma-inĩ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire makĩhota kũhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu wega. Makĩhũthĩra rĩtwa rĩa Jesu kuma Jesu oke rĩu gũtirĩ kĩ gũtirĩ gwathĩka. Jesu nĩ aratwathĩkĩire. Ndigora nyita harĩa no nyita harĩa thĩna ũrokĩra. Koguo ĩ haha ĩ Illuminati ĩkĩingĩra Jesu-inĩ. Koguo thaa ici ũguo ĩ ũgũkora mũndũ arahunjia Jesu no nĩ wa Caitani. Twĩ sawa? Na ĩkũmũhunjia na njĩra ĩrĩkũ? Nyita wega, ndĩrenda ũnyite wega. Jesu mũndũ wa Caitani ekũhunjia Jesu atĩa? Ekũmũhunjia na njĩra ĩno. Johana 5 abothome 6 44 na 45. Okay. Johana 5. Johana 5 kana 6? Johana 6 ĩthoma 6 44 na 45. Johana Johana nĩ amamũrĩkire. Johana nĩ amamũrĩkire. Johana 6. Johana amamũrĩkire. Na? Johana 6 kĩ? 44 na 45. 44 na 45. Ekuga atĩrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wendekirie. Ũrĩa wandekirie. Na niĩ nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũguũranĩrio. Wa kũrigĩrĩria. Wa kũrigĩrĩria. Nĩ ũgũthoma indo iria ciĩho. Nĩ handĩke atĩrĩ, maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Andũ othe makarutwo ũhoro nũ? Nĩ Ngai. Mũndũ o wothe wĩiguĩrĩire ũhoro gwĩ Ithe witũ agakĩruta rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Nyita wega. Nĩgetha ũthiĩ kwĩ Jesu ũrabatara gũkorwo ũrutĩtwo nũ? Nĩ Ngai. Ĩtiguo iga? Naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa? Rĩu manjirie kũhunjia Jesu atĩrĩrĩ, no hote gũthiĩ. Twĩ sawa? No hote gũthiĩ. No hote gũthiĩ kwĩ Jesu ũtathomithĩtio nĩ Ngai. Nayo nĩyo injiri ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa thĩ. Gũthiĩ kwĩ Jesu ũtagĩthomithĩtio nĩ Ngai. No Jesu nĩ aregire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kwĩ Jesu ũtathomithĩtio nĩ Ngai. Rĩu andũ makĩanjia kũmũtwara kwĩ Jesu express. Gũthiĩ kwĩ Jesu ũtathomithĩtio nĩ Ngai ĩ nĩ kuga no ũtuĩke gay no wĩ wa Jesu. No ũkorwo wĩ lesbian na wĩ wa Jesu. No ũkorwo wĩ mũhonoki mũrogi na wĩ wa Jesu. Mũrogi wa Jesu. I'm a witch for Christ. Nĩ nyita? No nyita maũndũ mothe maigagĩrĩra Jesu. Ĩĩ. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, nĩ mũtaratara ĩ nĩ wathũkio. Mũtaratara nĩ wathũkio wa rĩrĩ ũrĩa ũbatiĩ gũthiĩ kwĩ Jesu. O ũcio tu wathũkio tu nĩ ũguo. Nĩguo. Kwa mũhiano kĩgongona-inĩ ũrĩa andũ megũthiĩ. Gũthiĩ tu na gũthiĩ tu na ũkiuraga nĩ njiganu. Ũkorwo rĩu magongona maku nĩ magarũrwo. Kwamba kũrokanĩra ta cai ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ nĩ maiganu. Ti kwamba kũrokanĩra ta cai. Oh no. Mũthuri na mũtumia. O ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ wega. Ĩĩ. Magongona merĩ ona ũgĩkũyũ matirutagwo rita rĩmwe mũthenya riũa rĩmwe. Nwanyita ũgĩthiĩ igongona-inĩ na nĩkĩo rĩrĩ athuri agĩkũyũ ĩ mathiĩ kũruta mbũri mũgumo-inĩ mbura nĩ yauraga. Nwanyita ndoiroga atĩ nĩ ũndũ wa gũthĩnja nĩ ũndũ wa ũtheru ũrĩa mahũthagĩra. Tondũ andũ acio nĩ megũikara nginya mũndũ atigĩte mũtumia agakorwo mũtumia wake nĩ amwehereire kana ndamũhutĩtie thikũ ta mũgwanja thikũ mũgwanja kuma thikũ mũgwanja gũthiĩ na mbere. Rĩu mũthĩ ũyũ ndĩracoboka kwa maraya ngĩthiĩ gwĩka igongona. Nĩ gũka nĩ kũingĩra na kweri igongona nĩ ũrĩti rĩakwa. Rĩaku. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo. No nĩ tondũ atĩrĩrĩ tũtiũĩ ma twĩna ũrutani wa caitani na nĩguo ũhũthĩkaga nginya kanitha-inĩ. Ũmũthĩ tũtiambaga kũrora Ngai. Ta rĩu Jesu nĩ agiririe thĩinĩ wa rĩu Johana yo 5 45 na 46 46 na 47 Jesu nĩ aragiria akoga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũrĩ we atathomithĩtio nĩ atambĩte kũigua Musa. Ũmũthĩ andũ othe nĩ mekwĩ Jesu na matiguĩte Musa. Na njĩra ĩrĩkũ? Jesu njĩra ya caitani. Andũ acio nĩ caitani. Koguo atĩrĩrĩ tũrathiĩ kwetha Illuminati na twĩ na ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ. Tondũ Jesu wĩ kwĩ Jesu no ndũĩ mĩtaratara ya Ngai. Rĩũka rĩa Jesu nĩ igongona na igongona nĩ kuga sorry nĩguo. Ũroiga atĩa sorry ũnginyangĩte na ndũranginyũkia. We ndũkũgera process ya kũnginyũkia. We ũrenda ũnjĩrage sorry. Ũgũkinyĩte. Ĩĩ. Ndikana wanyita. Ũguo nĩguo twĩkĩte. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩte ithuothe tũrabatara gũcoka Ngai-inĩ. Na twerwo nĩ Isaya nĩ watho na ũira. Isaya augire atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ acio matirĩ na watho na ũira matirĩ na ũtheri. Koguo ngiuga watho kanitha ĩtarĩ na watho na ũira ti ya Ngai ndirahĩtia. Kana nĩ batiĩ gũthitwo. Ĩĩ nĩ ũraria maandĩko ũgĩgĩtetera na ĩtarĩ na ũira. Ta nyita wega ngwĩra ũrĩa gwathire. Rĩrĩa Jesu okire ĩ ndaugire tũrĩe mwĩrĩ na tũnyue thakame. No nginya atigithũkanie maũndũ macio. Mũndũ ũmwe ta Johana nĩwe womire no Jesu arĩkia gũthiĩ mũndũ ta Johana nĩwe womire na ũhoro ũcio na arutwo. Nĩwe momire na ũhoro ũrĩkũ? Wa kuga atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũbuata maathani ma Ngai na ũira wake. Roman Empire nĩ yatigire kũraga andũ arĩa marabuata maathani. Na ĩgĩtiga kũraga andũ arĩa marabuata ũira. Ndĩoragaga. Ĩkĩanjia kũraga andũ arĩa maranyitithania indo icio cierĩ. Ũnyite wega. Mũndũ ũrahunjia ũira ndarorio. Na mũndũ ũrahunjia watho ndarorio nginya ũmũthĩ. Na nĩkĩo kanitha na nĩkĩo nginya gwaka kanitha nĩ Roma nĩ supportaga. Tondũ mũgũka kũhunjia ũira. No Roman Empire nĩ arũire wega biũ na andũ arĩa marahunjia watho na ũira. Na kĩndũ kĩu nĩkĩo gĩbatiĩ gũcokio watho na ũira ciĩ hamwe Roman Empire ĩthire. Na ũthamaki ũyũ ũrutwo ta cati. Ũthamaki ũyũ twĩnaguo. Tume ũthamaki-inĩ wa kana tũingĩre ũthamaki-inĩ wa gatano. Ũrĩa tũgũkorwo tũgĩũka nĩguo gagũkwerethera ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũcio wa thayũ. Nĩgetha andũ na andũ mamenye ũhoro wĩgiĩ mũthamaki wa thayũ. Nĩgetha mũndũ atige kũigua atĩ ũthamaki mũndũ andũ othe rĩu mareyumĩria makiugaga nĩyo. Nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ ũthamaki ũcio ũngĩkinya ĩ mangĩũmenya atĩa. Mũthamaki ũcio angĩũka ĩ andũ mangĩmũmenya atĩa. To gũkanua atĩ papa papa ndonire mũndũ araturĩrio maru. Ainamĩrĩrwo andũ manjĩtie nginya kũinamĩrĩrwo ũguo mũndũ agatu. Ndonire mũndũ arĩia na mbica cia haha mũndũ arageithio gũturĩtio maru atĩ nĩwe. Ĩni. Nginya magĩthambagio magũrũ ta Jesu. Ta imagine. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ macio? Nĩguo. Ũnyite wega. Nĩgetha tũke twerethere maũndũ macio mothe. Ndiuga na twahota gũkũra na mũnabii wa maheni. Biũ. Rĩu no anga mũndũ wa gwĩte. Atĩa? Atĩa? Mũnabii wa maheni rĩ. No kĩarathe. Akũratha na ũndũ ũcio hinge. No ũgũkora atĩrĩrĩ. Ndarĩ watho-inĩ. Exactly. Na nĩkĩo Jesu auga atĩrĩrĩ twarathaga na tũkahingia tweka atĩa? Yani tũkaratha na tũkaruta ndaimono na tũkahinga maũndũ mangĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku. No Jesu nĩakamera niĩ ndimũ tondũ nĩ maga watho. Koguo atiriri kumenya mundu wa ma nĩ maathani tu. Na mundu ona angikorwo auma wa maheni ndegũtũmĩtwo nĩ Ngai anjie kũhũthĩra anjie kũhunjia maathani Ngai nĩ amũhũthĩra automatic. Nĩguo. Koguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ challenge angĩkorwo we angĩkorwo ndũrĩ mũkora hunjia maathani Ngai nĩ egũkũhũthĩra rĩu kĩama rĩu tiga kĩu kĩa maheni. Nĩguo. Ndigaranyita. Koguo ndũmĩrĩri-inĩ ĩno mũnabii anabii a maheni nĩo maihũrĩte na matuĩkĩte a maheni tondũ matirĩ maathani-inĩ. Kuga mũnabii wa maĩ nĩ kuga mũnabii wa maathani. Wanyita? Mũnabii wa maathani. Gũtirĩ mũnabii wa maathani wa maheni tondũ maheni nĩ opposite ya maatha ya maathani. Andũ arĩa makĩhũraga watho mũkĩandĩke comment na ũguo mũkĩhũre na mũndũ ũrĩa ũkũkĩigua ũhoro ũyũ nende ũkinyire ũcio ũngĩ ũkorwo ũkĩũshare na rĩtwa rĩu rĩrigie na D. Rĩtwa rĩrigie na D ndigenagĩrwo kuga ũguo tondũ nĩ ngoretwo ndĩ ũmwe wa andũ arĩa matanyitĩte rĩtwa rĩu ũguo subscribed. Rĩu nĩkĩo nyendaga kwerethera nyendaga ngakorwo ngĩerethera ũndũ nginya cũcũ no anyite rĩtwa rĩu rĩarigia na D cũcũ guka ũmenye rĩu nĩ ũrĩroraga nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩ thĩinĩ no rĩtarigĩtie na D ndũrĩ thĩinĩ. Koguo ũkorwo ũgĩshare video ĩno ona no ũcomment nĩ ũndũ wa kĩũria no ũkorwo wĩna kĩũria ũkorwo tũkorwo tũkĩmenya harĩa tũbatiĩ kwerethera harĩa mũtananyita. Na Simon ngorwo ngĩmenya maandĩko maingĩ maandĩko mũndũ tiga gũtinda akĩhũma atĩ agĩetha rĩandĩko atĩ anjire rĩna nĩ ndĩramenya rĩho na ndauga to gũthoma Bible ĩno nĩ yathogirwo yaikarĩirwo mĩaka makĩria ma 1000 thĩ ĩhithĩtwo. Rĩu we nawe woka wathoma papapa ũgoka ũrũgĩtie ĩni ũgoka rĩu ndũramenya na Bibilia ĩno ĩna nja igĩrĩ rĩu tũrahũthĩra ũma kũrehe anja ĩmwe tondũ andũ othe mabatiĩ gũtuĩka kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Ĩni. Thank you mũno. Na ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ahota kuga ndĩrĩ anja igĩrĩ ĩkoretwo gũtũmi yani effect ya gũkorwo Bibilia ĩna nja igĩrĩ nĩkĩo gũkorwo kwĩna kanitha nyingĩ. O we wathoma haha ũkanyita ũũ we wathoma haha ũkanyita ũũ nĩkĩo kwĩna kĩ korwo gũtirĩ ũguo ĩ kanitha citingĩrĩ igĩrĩ. Nĩguo. Ũguo mũndũ ũrĩa wathire gũthoga Bible arĩ ahũrithania andũ aya ciongo. Rĩu andũ matũra marĩa nacio ciongo. Thank you mũno mũthuri. Nĩguo. Heana namba ya thimũ. Namba ya thimũ. Namba ya thimũ ĩrĩa ndĩra ya gũturakwo na ya message. Namba ya thimũ nĩ 0705 0705 560 757 0705 560 757. Nĩ tũthikĩrĩrie ũhoro kuma he the Ancient of Days. Nĩkĩo nĩho gatũrũ ka ũhoro na nĩkuo thĩ ya ũndũire wa Ngai na nĩkuo gũkoragwo kana nĩkuo hinya ũrĩa wathondekete kamwĩrĩ agĩũka gũkũ thĩ gagĩtwo Jesu nĩkuo ũthungũkaga na nĩguo hinya ũcio nĩguo Jesu na hinya ũcio nĩguo ũroka gwathamaka rĩu wĩ original form na original form ĩyo nĩyo kiugo kĩa Ngai agĩũka gũkũ thĩ agĩtũcerera mĩaka 33 agĩcoka agĩthiĩ. Njuge thayũ thayũ mũgĩe na ihinda rĩega na ndikĩmeraga magĩe na ihinda rĩega nĩ wona metĩkĩra gwathĩka. Nĩguo. Ĩni. Kabisa. Nĩ ũhoro mwega mũno ũcio waheana gũkũ Ruco na ti itherũ reke ngwĩre nona thaa ici nguga 99 of Christians 99.9 ngwĩciria maragia kana maheanaga nginya mahoya-inĩ maũndũ marĩa maiguĩte na andũ angĩ ti ũndũ mũndũ aikarĩte thĩ no nakorwo nĩ athomete rĩ no ũguo nĩ wathiĩ nĩ wathoma verse fulani ĩrauga atĩrĩrĩ bla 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 ndũnenda kũmenya kĩhumo kĩa ũhoro ũcio kana ũndũ ũcio ũramaanisha atĩa reke nyambe ndikĩre you don't do your study. Na ehe Bibilia ĩtagwo Red Bible maandĩko ma Jesu makoragwo mandĩkĩtwo na red na mau mangĩ buraki. Rĩu andũ nĩ monaga mũndũ agĩkuo rĩu rĩa buraki ti hau Jesu oigaga ũguo akĩenda kũmaanisha ona andũ reke andũ mathome manyite kana Jesu agĩthiĩ agĩtaũre we mwenyewe. Anyita. Anyway ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno Na ũhoro ũyũ no ũritũhĩre mũndũ mũno mũno mũno. Angĩkorwo ndegũcoka nona mũndũ ũtarĩ na ngoro ndarenda gwathĩka nĩwe ũiguaga ĩ mũritũ. Nĩguo. Na nĩkĩo Ngai angiririe kugaga ũhoro wake nĩ mũritũ, tondũ nĩ amenyaga andũ arĩa maugaga nĩ mũritũ nĩ andũ arĩa mendaga gũka kwĩyatha. Mũndũ angĩaga angĩrega angĩenda gũikara ũrĩa ũĩ nĩ ũkũmũritũhĩra. Ĩĩ. No angĩenda gũikara ũrĩa Ngai athanĩte ĩ Saimo kwĩra ndũkaiye thimũ nĩ ũ mehia maheha. Hatirĩ. We nĩ ũkorwo nĩ ũraiywo, korwo nĩ ũraiywo thimũ ĩyo ĩ, korwo nĩ mũtumia waku ũroywo ĩ, ngĩkwĩra ndũgatharie wone nĩ ũru. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ũkorwo nĩ waku ũroywo ta teka mathabu macio. Example na wa ũyũ, nĩ tiga kũheana example na wakwa. Mũgĩe na ihinda rĩega. God bless you so much. Thayũ. Na thank you mũno Ruco. Ĩĩ, thank you mũno. No, by the way, ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno na nĩ mũrikĩru na ti wa kũnyitwo nĩ mũndũ oro ũguo, na niĩ nĩ wanyingĩra mũno na njĩra nene. Next week twĩ haha na Ruco tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa ũthamaki wa thayũ, Nĩguo. maũndũ macio mangĩ. God bless you so much. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũrie hau na comment o yothe. Asanteni sana. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ũndũ ũmwe na Masinga Police Headquarter. Nĩ ndagĩka 5 kuma Masinga Town. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ 230,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 250,000. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.